Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we. Gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Iyo na ũndũire witũ. Ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra. Ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe. Na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Cũa cũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ, cũa cũa. Aleki Widistom Studios. Tũtige kwĩhũthia kana wĩnyarare baby, nĩ tondũ thĩna citi nĩgumagwo. Thĩna ndũrĩ mĩri, njamba nini ndĩnyakagwo, na tũgũtobora Ngai witũ e mbere. Thĩna ndũrĩ mĩri, njamba nini ndĩnyakagwo, na tũgũtobora Ngai witũ e mbere. Nĩ tawe ndendaga, nĩ tawe ndethaga, nĩ tawe ndendaga. Twetha indo twĩ hamwe, gũtirĩ kĩonaga. Nĩ tawe ndendaga, nĩ tawe ndethaga, nĩ tawe ndethaga. Twetha indo twĩ hamwe, gũtirĩ kĩonaga. Wagĩthuka, Wagĩthuka wa US. Martin Gĩtaũ wa Mĩtumba. Gĩkomba. Nake mũtũri mũno erirwo ndakĩagaga. Ndirĩ na kanja no tũkũgacĩra. Thengere igĩrĩ citiremagwo nĩ mwatũ. Gwĩcua beti yakwa tigote. Thengere igĩrĩ citiremagwo nĩ mwatũ. Gwĩcua beti yakwa tigote. Nĩ tawe ndendaga, nĩ tawe ndethaga, nĩ tawe ndethaga. Twetha indo twĩ hamwe, gũtirĩ kĩonaga. Nĩ tawe ndendaga, nĩ tawe ndethaga, nĩ tawe ndethaga. Twetha indo twĩ hamwe, gũtirĩ kĩonaga. Victor, Victor wa Deluxe Papers. Juja. Martin wa Raw Material. Geithia andũ a Kĩgumo. Ũrang'a. Ũikari wa mũtĩ gĩtina-inĩ nĩwamenyaga. Kĩrĩa thambo ũiyĩire irĩaga. Nĩtũmanĩrĩirie twĩ hamwe na thĩna mũingĩ. Kũrĩa kwamomoka ndari tũgathondeka. Nĩtũmanĩrĩirie twĩ hamwe na thĩna mũingĩ. Kũrĩa kwamomoka ndari tũgathondeka. Nĩ tawe ndendaga, nĩ tawe ndethaga, Nĩtawendenaga Twendito twĩ hamwe gũtirĩ kĩronaga Nĩtawendenaga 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 Twendito twĩ hamwe gũtirĩ kĩronaga Jomazon Ruiru Joyce Wadais Beauty Parlor Dubois Road ADM So So Waithera Mwitherania Mheshimiwa Geithia CTT Suru Thiong'o Kamone Geithia Junior wa Githurai 45 Oka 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 My producer Jobu Eh bwana, eh bwana, wetagwo Aleki Aleki rũrũ rwĩtagwo nĩ tawe ndendaga. Rwakinya wega ndagĩka 31 thutha wa thaa 10 cia hwainĩ. How you doing? Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, mũthenya wa kĩhonoko Wednesday. Ĩno nĩ Jumatano ya gĩathĩ ya tarĩki 29 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2026. How you doing? Gũkũ cagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe na nĩtũraigua wega mũno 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 mũno. Rĩu tũgĩitĩka gũcũacũa twĩ hamwe matũra ma kwanyu nĩ mahoro, gũkũ kwa Inoro nĩ kwega ma, na tondũ gũkwagĩra ũguo twakũnyita ũgeni ona ha mũndũ gwĩtwo Njuguna wa Irimũ official, ha mũndũ gwĩtwo Karwĩmbo ha Inoro FM thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook ona YouTube na harĩa hangĩ hothe ũngĩhota gũtũkinyĩra. Karibu. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Atĩrĩrĩ, gwakĩra atĩa bwana? Wathubeni. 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 Ĩĩ wathubeni. Ĩĩ ndirĩ kaũru. One hu. Ndirĩ kanaĩ. Ĩĩ. Ngoro yakwa no njega. Ehe. No kwĩhorerera. Matũra. Na ngagĩtũrĩra Kristo. Ĩĩ, kũu ndĩkuo gũtũrĩra Kristo. One. Atĩrĩrĩ. Niĩ ndirĩ na ũru. Matũra manyu merwo atĩa? Matũra maitũ nĩ mega. Ehe. Ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Ndĩ o kuo. Ngoro yakwa nĩ njega. Okay. Nĩ tũrĩire mwathani. Okay. Amu nĩwe wandutire kũrĩa mũtondo-inĩ wa mehia. Ĩĩ. Agakĩhe kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra tene na tene. Ĩĩ nĩ gũkũhe kĩrĩgĩrĩro rĩ. Kĩiguĩte gũgĩcoka na thutha. Ĩĩ nĩ gũkũhe kĩrĩgĩrĩro rĩ. Mwathani ithe tiwe wauga nĩwe ũkũhete kĩrĩgĩrĩro. Kũna kũna. Nĩ ngwendete kũmenya atĩrĩrĩ, we rĩ, nĩ twatiganĩrĩire atĩrĩrĩ, nĩ tũgũcoka kũrania atĩrĩrĩ, ũhana atĩa kĩmeciria, because nĩ tũraga gũfocus mũno na mental health. True, true. Ya arũme. Nĩ tũgũcoka kũrania atĩrĩrĩ, beside twana nĩ twega, nyina wao no Nĩ mwega, aratũha ehe. korokoro icio, we ũhana atĩa we mwene? Hakwa ndirĩ mwega biũ tondũ rĩu ciana nĩ ihingire thukuru na nĩ ndĩramenya kũna kũna thutha wa ciumia 3 rĩ ngwarĩhio bithi ta itarĩhĩte last term. Ehe. You see, that is something that is nĩ recurrent budget ya mũciĩ. Ũrĩhaga tamu ĩgĩthira ũkauga atĩrĩ, "He, nĩ ndarĩkia kũrĩha bithi, Ngai nĩ mwega." Igoka ikanegena mũciĩ, ikanegena mũciĩ, ikariniu. Ehe. No nginya ũrĩhe bithi rĩngĩ, ndũngĩkorwo wĩ sawa. Mũkarũkana werũ. Hauwezi kuwa sawa. But all in all, Ngai nĩ mwega Nĩguo. na no agũgĩtũtindĩka hau tũtakinyĩte. Mwathani nĩ egũtũtwara. Tondũ nĩwe watũheire ciana ici rĩ, Ngai ndangĩtũruta kũu guothe oke atũrekerie haha. Atũrekia haha. Mwĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wona Ngai agĩkũhe bithi mbeca ciringi 10,000 rĩ, arenda ũrĩhe bithi, o arenda ũgũre ngari angĩkũheire mirioni. Wathiĩ wathũkũma wona ciringi 200 rĩ, nyua gĩkombe. Ũngiuma Ngai angĩkwenda ũgũre thimiti rĩ, aca ũngiuma nyua Hennessy rĩ, agĩkũire 5,000. Agĩkũire 5,000 cia kũnyua. Tũtige gũgĩtindĩkana na Ngai atĩ ũraheire ng'ania ngari, rĩu niĩ nĩ wona ndũhete mbeca ici aragũrire nacio ngari, Ngai aramũheire irĩ cia ngari nĩkĩo irakinyĩte mirioni. We wona ciringi 150, tiga gũcĩbu ũkagũra Mercedes, amba ũnyue. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, wĩna thirĩ wa mũndũ wa 20,000. Ũthiĩ gwetha mbia. Ĩĩ. Wone ta 800. Ehe. Wambe ũmũtũmĩre twĩ tũnini. Abana. Ĩĩ, atĩa? Tamba ũinũke na nyama kanuthu. Kanuthu nĩ 400. 200 rĩ, taiga morugarĩ wa mũthuri merĩ nyua. Ende ufanye hesabu zingine tũgũgĩtũrwo hau ũndũ ũmwe rĩu rĩ. One. Ũmũthĩ nĩ gwa kĩhonoko. Ũmũthĩ nĩ kwa gĩathĩ. Na twĩna thirĩ wa mũthikĩrĩria ũyũ. That is right. Tondũ nĩ twatiganĩrĩire atĩrĩrĩ, Ehe. ũhoro wa mũthuri wetagwo Juda Ehe. wakuĩrĩirwo nĩ mũtumia wake Ĩĩ. na mũriũ. Ehe. Nake mũthuri nake wahikanirie Ehe. akĩhikia Tamaru. Ĩĩ. Nake akĩũragwo nĩ Ngai. One. Tondũ nĩ Ngai wamũragire. Ĩĩ. Tamaru oragĩirwo mũthuriwe nĩ Ngai. Ehe. Agĩtigwo na mũrũ wa nyina warĩ mwaganu wetagwo Omani. Ĩĩ. Onani rĩ, Ehe. nĩwe warĩ acokie rũciaro. Ehe. Nake akĩrega. Ehe. Agĩtiga mũndũ ũgwĩtwo Tamaru One hũ. atarĩ na mwana. Ĩĩ. Tamaru nĩ aigĩire machungu. Ehe. Ngwĩciria nĩ twakinyire hau. Hau nĩ twakinyire. Na Tamaru rĩ, agwĩta mũndũ ũgwĩtwo Juda bathainirũ. Ehe. Nĩ ithe. No Tamaru ena machungu tondũ rĩrĩ, onani ũrĩa uma amũteithiagie ciana. Ehe. Oke ekenia Ĩĩ. na athiĩ. Ehe. Nake mwathani amũthinĩkania. Nake mwathani amũraga. Ĩĩ. Kana karĩa karĩ ho rĩ. Reke njũrie atĩrĩrĩ. Eh. Mamenyire na kĩ atĩ ũcio nĩ Ngai wamũraga? Ngai nĩ aragia hĩndĩ ĩyo. God would speak, God would reveal himself. Oh. Hĩndĩ ĩyo ya mĩaka ĩyo ya tene harĩa tũraragia ũhoro wa punishing God rĩ, Ĩĩ. Ngai ndakũherithagia ehithĩte. Aca, Ngai Nĩokaga nĩaragia. kĩng'ang'a-inĩ. Ithe ndũrona hĩndĩ ĩno aroka kũherithia mũndũ ũgwĩtwo Harũni na Miriamu nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa Mutha atĩ nĩombire mũirĩtu mũkabira. Ĩĩ. Okire arĩ thĩinĩ wa itu. Ehe. Na akĩmera inyuĩ rĩ, kinyai ikinya mbere. And then whatever happened, Ĩĩ. Miriamu aherithirio akĩmenyaga biũ ndaherithio nĩ Ngai. Ĩĩ. Dathani na Kora makĩherithio rĩ, Ehe. Ngai atakĩhithĩte. Acha. Nĩ augire nĩwe wahingũra thĩ yathamia kanua ya mameria. Ĩĩ. Akorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũyũ Jehazi, Ehe. ũrĩa warĩ wa hĩndĩ ya rĩrĩ, kau nĩ gakwa, ũrĩa warĩ wa hĩndĩ ya rĩrĩ. Ya, tiga Jehazi rĩ, Jehazi ũrĩa warĩ PA Ehe. wa Naamani rĩ. Ehe. No, ĩ Jehazi. Ehe. Aca, arĩ PA wa Elisha. Ehe. Elisha ahonia Naamani mangũ rĩ, Ĩĩ. Jehazi athiĩ oya indo iria Elisha aregire iria iheo rĩ, Ehe. Naamani akĩherithio hau na akĩmenya aherithio nĩ Ngai. One hũ. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩ, Ehe. hĩndĩ ĩrĩa oire mũtumia wene ũgwĩtwo Bathisheba, Ehe. agĩthiĩ agĩkoma nake makĩgĩa mwana rĩ, Ngai agĩtũmire Nathani ĩrĩa atagĩtindire ehithĩte Acha. atĩ amwĩre nĩwe wamũherithia. Okire we mwene. Okire we mwene na mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩmenya nĩkĩũragĩrwo mwana. Konde gũka in person agatũma mũndũ. Ũgũkwĩra nĩ Ngai ũrakarĩtio nĩ ũndũ ũyũ. Ĩĩ. Akorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anania na Safira rĩ, Ngai atagĩtindire amehithĩte hĩndĩ ĩrĩa mendirie gĩthaka. Acha. Kũrĩa Safira oka mbere, Anania agĩcoka agĩũka makinya marĩa mathika mũthuri guo na kũu thiĩ nawe, agĩkua akĩmenya aherithio nĩ Ngai. Ngai hĩndĩ ĩyo ndehithaga ti ta rĩu. Matukũ maya nĩ akirire na njĩra akiri abnormal. Thĩna ona ti gũkira. An abnormal silence. Gwathire atĩrĩrĩ, thikũ ici ũkĩhera rĩ, ndũmenyaga kana nĩ iherithia rĩa mwathani kana nĩ ngoma wĩ thĩinĩ waku. Ndũĩ ndũĩ. Ũkiuga Njugaga atĩrĩrĩ, tondũ na niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ nyotagĩra mũno kũhonoka. No nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, haya we rĩ, we haya we nĩ kũhunjĩria i, no wakwĩra we. Tondũ Ngai ndagĩkwĩrĩte nĩ ngatũma karwĩmbo rũcio akũhunjĩrie. Hena hũni ĩngĩ ĩrokĩte, hena hũni ĩngĩ ĩrokĩte atĩ nĩ mũnabii ndĩramũhĩtũkirie hau akĩra andũ ĩĩ kũndũ gũkũ anga gwĩkĩte anga mwana. Ah, hena ndeto cia mwana. Tondũ nake Ngai ndara. Ndĩramũhũrĩra kahonie hehere thĩ. Atĩ andungĩte gakunia. Gakunia karĩa ga saizo. Nĩ gakunia ga saizo. Gekĩragwo kĩ? He kĩndũ gekĩragwo na kũu kwanyu. Kahũa. One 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 no kahũa kau gakunia kau nĩ gatũmaga mũndũ onekane te roho-inĩ gũkĩra gakunia ka naironi. Kararĩ karangi ũrĩkũ? Ka brown, ka brown icio guo. Na kagirini haha. Na karuhari gaikũrũkĩte ho. Ũroneka rĩrĩ te roho-inĩ gũkĩra mũndũ wĩkĩrĩte gakunia ka naironi. Kĩrĩa gĩtũmaga rĩ, Ehe. You see when hĩndĩ ya John atũmirwo Nineve rĩ, Ehe. ekĩrire gakunia ta kau. That's a story for another day. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore harĩ Juda na Tamaru. Ehe. Ndĩrenda gũkũhe recap nĩgetha tũthiĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Perezi na mũrũ wa nyina. One. Tamaru rĩ, hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ oragĩrwo mũthuri nĩ Ngai amũherithia mũtiga atarĩ nginya mwana rĩ, na Ngai nĩ atũmanĩra Onani nĩgetha makagie mwana nake, na Onani athiĩ akee na acoka arega rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Tamaru ataimire hĩndĩ ĩrĩa Juda arathiĩ kwenja mbũri, agĩthiĩ agĩikara handũ. Nĩ ũhoro ngũigua rĩu. Agĩkĩra nguo cia maraya, agĩikara thĩ hau, agĩtaima hĩndĩ ĩrĩa bathainirwo arathiĩ kwenja mbũri rĩ, agĩũka akĩmũhĩngĩca, akĩmũtega. Oh, we nĩwe, we nĩwe wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Juda, ndathiĩ na gũkũ kwenja mbũri. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ nyenjaga mbũri. Mbũri ciothe kana iria cia maguoya theri? Cia maguoya nyĩrĩrĩ nĩcio nyenjaga. Rĩu ũkwenda atĩa? Nĩ njĩrĩgĩte gũkuĩrwo nĩ mũtimia. Oi, how unfortunate. Na nĩ ngũragwo nĩ mũthiori. Na handũ hakũragwo nĩguo ũroiga atĩa? Ũrũgame na kanitha. Kũrũgama na kanitha nĩ atĩa? Ũkanguonie. Ĩtĩkĩra. Etĩkĩra rĩ. Tamaru rĩ, akĩmũhĩngĩca, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũgwĩka ũguo Juda ĩ. Juda akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩ ndũrĩ mũmaraya? Ĩ. Ngwenda tũthiĩ tũbangane nawe. Bange wĩra. Ũbange wĩra. Ũbange wĩra. Wabanga wĩra rĩ, niĩ nĩ ngũkũrĩha, no rĩrĩ, kũrĩa ndathiĩ ndirutĩte wĩra, ũguo ndirĩ mũrĩhe, no ndathiĩ kũrĩa rĩ, Wenda gũkomba gũbanga wĩra. Tũna ũngombi na niĩ ndathiĩ kũrĩa rĩ, nĩ ngoka ngĩkũrĩhaga, na tondũ ndutaga wĩra wa kwenja rĩ, ngarĩhwo na kori. Kori kau nĩ maandĩko marauga mandiaũtheka, nĩ ngoka ngũrehe kori. Andũ a kwenja arĩhagwo na kori. Arĩhagwo na kori. Nake Tamaru akĩra bathainirwo atĩ ndũĩ nĩ ekunĩkanĩtie, bathainirwo ndaramũmenya. Akĩmwĩra rĩu ũgwĩka ũguo, ũndigĩre indo ciaku, ũndigĩre indo ici ciaku, mũkwanjũ. Icio nĩ iria ciĩtagwo logbook loans. Ĩ, logbook loans, ũndigĩre nawe rĩ, waheo kori rĩ, ũgoka. No Tamaru kwaria marĩ, ndarĩ hĩndĩ endaga kori kau. Acha. Endaga o gũtigĩrĩra Ũyũ ũwaherithirio no agacoka rĩ, ũyũ. nake no agacoka na no akamũconorithia. You get it? Ega. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Juda rĩ, agĩtĩkĩra ũrĩa erirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũ? Tamaru. Magĩthi magĩkoma nake, na Tamaru akĩoha nda. Nĩ waigua Juda ndarĩ handũ akwĩbangĩte. Njũgũna, ũreciria we kwĩna Tamaru? Juda oima mĩago-inĩ. Juda we uma mĩago-inĩ na biũ biũ nĩ akũrĩhaga na nĩ akwĩrutĩire na nĩ atiga indo ciake gũkũ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrehe rũgano rũu gũkũ, ndĩrenda tũrũrehe haha. Tamaru ĩngĩkorwo ta Gĩthũrai. Ũreciria Juda rĩ, Juda arĩa othe marĩ gũkũ rĩ, ũreciria kwĩna Tamaru aigana mena gũkũ mametereire? Mauga marĩhwo na tũri. Njũgũna, reke ngwĩre, let me tell you, kũrĩ mũirĩtu ũtũraga ehĩtaga gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, niĩ nĩ niĩ Kana Tamaru kure. no ngaciarĩra Njũgũna. Nĩkĩ? Nĩgetha Njũgũna ũyũ rĩ, andigĩre identity yake, andigĩre mũkwanjũ wake, andigĩre bangiri yake ĩna caba, andigĩre mũgathĩ wake wĩna rĩtwa, na niĩ twarĩkia gũciara ndĩmũ expose. Are you getting it? Aposti TikTok atinda akĩnuma. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtirĩ atĩ ũhoro atĩ anga wa Tamaru ũcio, Tamaru wa ũmũthĩ ũyũ rĩ, tondũ what happened, mũndũ ũgwĩtwo Juda rĩ, hĩndĩ ĩrĩa athire we nĩ endaga kũrĩha kori na nĩ okĩte nako, no nake Tamaru agĩkorwo nĩ eherire harĩa ategagĩra. You get? Nĩ atharirie gĩbanda. Nĩ atharirie gĩbanda. So Juda nĩ agiĩkire mũno nginya gũtũma na kũu athiĩ agetherwo mũirĩtu ũcio mũmaraya ũikaraga hau. Atĩrĩrĩ, tamba ũtige rĩu, werĩ we nĩ ũrĩ Tamaru. Tamaru rĩ, Tamaru harĩa hothe akohorie rwĩmbo rũu mũtungatĩri, maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ. Acha, arĩria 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 Tamaru na mũthĩ ũrĩa maandĩko. Rĩu thikĩrĩria tutanakinya arĩ mũthe Tamaru rĩ ehithire Ehe. nĩgetha agĩe nda Ehe. ndeno ĩnenehe Ĩĩ. mũndũ ũgwĩtwo Juda agĩthiĩ akĩrwo Na agakorwo atĩrĩrĩ, na wĩira. na agakorwo na ũira tondũ nĩwe wĩna mũkwanjũ Nĩatigĩirwo ena tũindo. bangiri hũre caba Ĩĩ. ena mũgathĩ mũhũre caba Ehe. na tũindo tũngĩ tũingĩ mũno arĩ natuo twao Twa Juda. Twa Juda. Ĩĩ. Juda athiĩ aikara rĩ nĩokire agĩetha Tamaru akĩmwaga na ndoĩ nĩwe Ĩĩ. ndotainirũ Ehe. ũguo rĩ Juda acokire kwao Ĩĩ. no no atũmanaga hakarorwo mũirĩtu ũrĩa nĩgetha amũne kori hĩndĩ ĩrĩa agirwo biũ rĩ Juda agĩtigana nake. Akiuga ũcio arĩ mũici. So Ĩĩ. mũndũ ũmwe agĩtwarĩra Juda rũgano agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ Ehe. mũka wa mũrũguo rĩ Ehe. ena ihu. Ĩĩ. You get it? Ĩĩ. Mũka wa mũrũguo ena kĩ? Nĩohete ihu. Nyohete ihu. Ĩĩ. Ĩhĩ nĩoragwo nĩekwo atĩa? To cut the long story short, Tamaru nĩaconorithirie mũndũ ũgwĩtwo ũ? Juda. Nĩaconorithirie mũndũ ũgwĩtwo Juda tondũ nĩaumbũrire ihu nĩ rĩa ithe Ĩĩ. wa mũthuriwe. Ĩĩ. Njũgũna nĩguo ngũkwĩraga kwĩna atamaru Ehe. mena gũkũ. Ĩĩ. We ndwarĩ na ũhoro aca. Ĩĩ. Kotaiguaga mũthuri mũtĩkanu ũgwĩtwo Beni Gĩthaya akĩaria ũhoro wa ihambata ũcio akĩrĩ Tamaru. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Ũgakora rĩrĩ Aca, hena andũ itarenda ũre. Tamaru rĩ, Tamaru mekuo Ĩĩ. na nĩ aingĩ Ĩĩ. na arũme 50% nĩ marĩ Tamaru. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgakora atĩrĩrĩ Ĩĩ. Tamaru ũyũ rĩ arenda gũgũconorithia. Ĩĩ. We ndwarĩ na ũhoro. Ehe. Ona mĩeri 11 ĩkwĩra kaone mũrũguo. Atĩrĩrĩ. Arenda ũkane. Ĩĩ, ĩra Tamaru rĩrĩ. Tondũ ena mbica. Ĩra Tamaru rĩrĩ. Ĩĩ, kiugo kĩmwe ta mũthee ũrĩa wana harĩa. Tamaru ĩ ngũtũra ngwĩraga atĩrĩrĩ Tamaru onakorwo nĩ ndatigire mũkwanjũ Tamaru Tamaru nĩ aciarire ciana igĩrĩ by the way thutha wa kĩũndũ kĩu. Ĩĩ. Tũgũcoka hau. Rũgame hau. We Tamaru onakorwo wĩna mũkwanjũ na bangiri na nĩ ũre caba niĩ ndikũherithio. Mdomo uliponza kichwa, chunga sana kinywa chako. Usinene mabaya, usinene mabaya, baraka upate baraka. Leo unaongea juu yangu, kesho yatakuzunguka wewe. Ukimtupa mwenzio kwenye kivuli, kesho mwanga utakukosa tena. Ukicheka machozi ya jirani, ukilia nani atabaki? Kile unachokisema kwa hasira kinarudi moyoni, kinapunguza pole pole. Wewe sema pema, ukisema sema kwa upendo. Wewe kata tamaa ya laana, ukimwaga uchungu utakunwa mwenyewe. Mdomo uliponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya, baraka upate baraka, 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 baraka. Ukitamka heri, heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto utakuchoma. Chunga sana kinywa chako. Yeah. Ulisema hatafanikiwa, sasa unaangalia kwa wivu, maneno yako yanakufunga miguu, unabaki pale pale, unaumia kimya kimya. Ukimdharau aliye chini, utakutana naye juu ya ngazi. Ukitia uchungu kwenye damu, utasahau ladha ya amani moyoni. Wewe, wewe sema Ukianzisha vita, vita vitabaki kwako. Mdomo uliponza vichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya. Baraka upate baraka, baraka, baraka. Ukitamka heri, heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto, moto utakuchoma. Mdomo uliponza vichwa, chunga sana kinywa chako. Hey. Bakie neno, kuna mbegu inachipuka. Utapanda nini leo? Kesho utakuta shamba lako. Kwa kila laana kuna mlango unafungwa. Ukibariki wengine, baraka zako zinaongezeka. Hey, mdomo uliponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya. Upate baraka, baraka, baraka. Ukitamka heri, heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto utakuchoma. Chunga sana kinywa chako. Usinene mabaya, usinene mabaya. Chunga sana kinywa chako. Oh, yeah. Shũa shũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shũa shũa Kĩhonoko Wednesday tũgĩcũa shũa tũgĩcũa shũa. Mdomo uliponza kichwa. Eh bwana, eh bwana, mdomo uliponza kichwa. Kichwa. Atiriri. Eh, au he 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 thiomi ciĩragwo atĩrĩrĩ. Eh, in the abundance of the heart speaketh the mouth. Yes. Ũguo nĩguo ĩragwo ĩyo. Ĩĩ. Ĩ kĩrĩkanĩro-inĩ anga. Ĩĩ, kĩrĩkanĩro-inĩ. Ũcio nĩguo wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Rĩu rwĩmbo rũrũ noguo rũroiga atĩ kĩrĩa kĩingĩhĩte ngoro-inĩ rĩ, nĩkĩo mũndũ ekaga atĩa? Nĩkĩo mũndũ aragia. Nĩkĩo mũndũ aragia. Nderwo ngũgeithie mũno. Nĩ mũndũ wĩtagwo Joram Mburu. Joram Mburu. Mburu. Na njĩra ngũgeithia nĩ egũtwĩra nũ marathura kũrĩa kwa Orari. Arĩ rari. Na kwa kũrĩa Rari. Kũrĩa Kaguĩ. Kaguĩ, No wega agĩtwĩre mũndũ ũrĩa maragĩthura mũmbunge kũu. Nĩ njĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Levitex. Levitex ni mwa ni mfundi wa nguo. Bana arauga Ufundi wa nguo ĩtagwo atĩa na gĩthweri? Fundi wa nguo ĩtagwo atĩa na gĩthweri? Ndũĩ andũ acio othe nĩ marĩ marĩtwa? Ni fundi tu, ni seremala. Aca, seremala ni wa mbao bwana. Ni anaitwa je? Yule wa cherehani yule etagwo atĩa? Teira. Teira aitwa nini? Aitwa mji aitwa Teira yu aitwaje yule? Ana jina vile. Ana jina, ana jina. Ila sio ana jina vile. He, ana jina. Mwendeshaji meli yu aitwaje? Aitwa kapteni. Hapana. Kwa Kiswahili. Aitwa Aitwa nahodha. Ndiyo, nahodha kweli kweli. Yule mwendeshaji ndege aitwaje? Aitwa piloti? Hapana, ana jina bwana. Ana jina bwana. Hakuna, hamna jina la Taylor la Kiswahili. Ni fundi ni fundi cherehani, mshonaji yule, ama mshonaji wa nguo ama mshonaji. Na pilot aitwaje? Pilot aitwa kinara. Hapana bwana, kinara ni prefect. Pilot aitwa rubani. Rubani bwana. Bwana. Rubani. Wacha tuchangamshe bongo kidogo. Ndio. Na sisi ni nani? Sisi ni watangazaji. Watangazaji. Ndio. Yule anayeuza maji anaitwaje? Aitwa mteka maji kisimani. Hapana. Aitwa nani? Anaitwa mzegazega. Vile? Bwana. Anayeita watu msikitini kuja kusali. Aitwa Abdi. Baraka upate baraka. Aitwa Aitwa mwadhini. Naam, ati hapati mwadhini wala mteka Wala maji mtaka kisimani. maji msikitini, si kisimani. Oh, msikitini. Eh. Unasema nini? Iweke pamoja. Hakulisikia hakusikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Ndio. Yeye alikuwa sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Naam. Maanake alikubali raha nayo ikawa karaha. Ndio. Aliweza kuingia katika mani, jigua mani nyona insha nyingi itaiendeleza maisha makwa personal. Aliingia katika anasa za dunia, akaanza vileo kuenda densi. Ndio, ila hujui mtu ambaye anaenda kwenye malisho ya kondoo aitwa nani? Aitwa nani yule? Amjua? Simjui yule. Yule aitwa Anaambia. Ni kama jina linapotea kidogo. Aitwa nani? Ila ana jina. Aitwa mfugaji. Mfugi. Mfugaji wa mahiu. Na, yule ambaye anauza mtaani hivi. Sweet tropical nako. Anaitwa nani? Yule aitwa yule hoka vile. Kwa Maanisha hivi. Kiswahili sasa. Yule ni muuzaji wa mabanda. Hapana. Aitwa nani yule? Mchuuzi yule. Mchuuzi. Mchuuzi yule. Na mwenye duka ambalo halisongi. Lile duka ambalo limejengwa pale halisongi. Ndio. Anaitwa mwenye shop now open. Pero kugeithie. Ukikona duka ya dikitu kweli. Nikoragwo ĩ sawa. Shop Shop now now open. Kaingĩ ndĩkoragwo shopping center-inĩ. Ĩkoragwo kwa mũndũ mũgũnda. Na shop now open rĩ, ndaikaraga hau. Hapana. Akona kũu mũciĩ. Etagwo na ngengere. Kangengere ka mũithikiri. Mũndũ ahinyaga ũũ. Ahinyaga tiring, tiring. Ũkamũhe ndagĩka ingĩ ithatũ. Agoka akĩribaribaga ũguo guoko tũnyeni. Moko. Akĩhura thabuni ũũ. Nĩ nguo akũhũraga. Nani na ndagĩka igĩrĩ rĩ, ũkaigua kana hau, Mam! Nĩ gokire. Daddy! Kana nĩ gokire. Ĩyo nĩyo ĩtagwo shop now open. Agĩthiĩ na mũndũ wĩtwo Mary Maria. Salimika sana Mary Maria. Agoka kũrĩa gwĩtagwo Jeddah. Jeddah. In Saudi. Oh yes. Ageithio mũno nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Kimwa Dawa wa Marigiti. Anjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Amesalimika sana. Arauga kũndũ gũgwĩtwo Mwiki na nĩ kwema. Oh yes. Ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ, Steve Touch. Steve Touch. Bana anasema nkusabahi. Nimesabahika. Ageithio nĩ Esther Karanja gwa Cairo. Oh yes. Acoka ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ. Wĩtagwo Kariuki Mũcobi wa Gathambi. Ekũmbĩra I say hi. Say hi to. Na wega kũmenyithia mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, kumana na tabarĩra ĩrĩhĩirwo ya kwambĩrĩria thaa ĩmwe, gũthiĩ ũguo nginya mathaa ma thaa ithatũ cia ũtukũ rĩ, tabarĩra imwe gatagatĩ ka iria cithiaga na mbere mathaa ma thaa ĩmwe, cigũkorwo mĩtambo-inĩ alia. Koguo between rĩu na thaa ĩmwe rĩ, tabarĩra imwe iria iranaga ithaa rĩa thaa ĩmwe, ciĩna ũhũthũ nĩ ikũrani ithaa rĩa thinacara. Nĩguo, nĩguo. Ta mũgambo wa mũrĩmi. And we are ready. Yes, ona actually mũgambo wa mũrĩmi, nĩ tũgũcoka tũũchambue hau thutha-inĩ. Mũrĩmi ũmũthĩ ambĩrĩria ũrĩa wambagia. Me, hu, hu. Ithuĩ tũrĩ a ngui. Mũrĩmi ũkĩra mũthĩgi ambagia atĩa? Acha. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi Mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra aburoni nene yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Gũkũ tũrĩ kaunti zero twenty nine. Njĩtĩkĩria. Oh, njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa kaunti namba zero twenty nine. Kũringana na first Kũringana na first schedule ya katiba. Article 61. Article 61 ya katiba ya bũrũri. Gũkũ nĩ kaunti. Gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a. County number 29. 29 nĩ Murang'a. Murang'a. Is it 29? Ĩkaĩ kũnene, no, is it? Kana nĩ 20? I doubt. 21. Nyĩrĩ 21. Nyĩrĩ nĩ 19. Ĩ, Nyĩrĩ 19. 21, 29 nĩ ĩhĩtũkĩte rĩrĩ, nĩ ĩhĩtũkĩte Nyandarua ĩna hau rĩu. No ĩ article shed-inĩ Ĩ, ho, ya ho, mwalimu ho, ho. mũcwe. Ĩ. Haya. Rĩu twambagia tũtarĩte kuma na gũkũ. Ĩ, kuma coast, Mombatha eh. tũgoka ũguo rĩu. Mombatha Ici- nĩ na gũkũ. Ti na gũkũ, na kũhotete nĩ kũ? Lodwar. Chunga sana kinywa chako. Kapeguria. Ndĩroha kũrĩa, ndĩrorota kũrĩa Kenyatta ohetwo. Arĩ Kapenguria. Atĩrĩrĩ, ketwambe tũigue matemo bwana. Ĩĩ, na tũmũnengere kĩrĩa nĩ ũrathoma mohoro, tũkĩnengera Afidelis wa Ng'ang'a mũthĩgi wa ithe Kanyi wa makundo kenda. Tũthiĩ kuo. Amu ona nĩ arĩ Kanyi. Nĩ thaa 11. Njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũgamo Mũkũri, ũndũ wa mũtimia ũmwe tu. Good evening. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwaini. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Ikundi cia andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi cia Mau Mau na njiarwa ciao nĩ marahũrĩte rĩtana kũrĩ thirikari marĩhwo hathara ĩrĩa matũngirio nĩ athũngũ. Atongoria ikundi ici maugĩte thirikari ya Ngeretha nĩ ĩrega kũrekereria mbeca cia kũrĩha bamĩrĩ icio hathara ya ngero iria matũngirio, ĩndĩ matirĩ mamũkĩra. Morĩtie thirikari kwarĩra mĩbango ya ũrĩa mbeca icio ikũmakinyĩra nĩguo mahũmũke mĩnyamarĩko mĩingĩ. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũratarĩria. Ikundi ici cia bamĩrĩ cia andũ arĩa mahũranire wĩyathi wa bũrũri mendekithĩtie thirikari ya Kenya kwarĩra mĩbango ya ũrĩa megũkinyĩrwo nĩ mbeca iria thirikari ya Ngeretha yeranĩire irĩ cia kũrĩha hathara. Maumĩrĩra ma andũ aya maruire wĩyathi wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩ tũnyitanire na thirikari na ĩkaigua ũrĩa tũroiga, ũrĩa tũrauga atĩ andũ aya makorwo me kĩndũ kĩmwe, gũtirĩ kĩndũ metagĩrĩra gĩkwaga. No nĩ ndatarĩria kũringana na ciũria ciao, nĩ makoretwo makĩhenio atĩ mbeca nĩ ũmũthĩ, mbeca nĩ rũciũ, makĩragwo kai mwĩta mwĩ muone marĩtwa manyu, makĩragwo kwĩna mĩgũnda ĩraheanwo rutai 5,000, 6,000. Nĩ ndamatarĩria gũtirĩ mĩgũnda ona ĩmwe ĩtigarĩte ya kuga atĩ kwĩna mĩgũnda ya Mau Mau. Nĩ tũtuĩte matua ma gũkinyanĩra na kĩhoto gĩkĩ gĩa aciari aitũ, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũkinyĩre kĩhoto gĩa aciari aitũ. Ũguo rĩrĩa watuona tũkĩte nĩ tondũ wa kĩhoto gĩa aciari aitũ, o mũndũ na rita rĩake. Tũkoretwo twĩna thĩna na tũkoretwo tũhinyĩrĩrĩkĩire tondũ ona aciari aitũ marathire matarĩ kĩndũ monete, na ithuĩ tũtũrĩte tũkinyĩte makinya oro macio, gũtarĩ ũteithio ona ũmwe tuonete. Bamĩrĩ cia arũĩri a mbara ya wĩyathi a Mau Mau na njiarwa ciao matonganĩte taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa magĩte na mweke wa kwaranĩria na gũtarĩria ũrĩa mabatiĩ kũnyitana nĩguo makinyĩre kĩhoto kĩao. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gĩa Kenya Against Torture Daniel Mwangi Kamau marĩ na angĩ mahinyĩrĩirie bata wa bamĩrĩ ici gũcokanĩrĩra nĩguo mahote kũgunĩka. Athuri aya me haha nĩ akũrũ na atumia aingĩ nĩ akũrũ, matigakue matacamĩte mbeca ici. Twĩtĩkĩre, twĩtĩkĩre, twakũhoya gwaku nyenyekea ũtũhe nĩ tondũ wa kwenda gwaku. Mbeca iria maratanya ciĩkuo, ciĩkuo, no ciama nĩ irarega kũnyitana makorwo me kĩndũ kĩmwe. Nĩ ndamera atĩ kũringana na katiba ya bũrũri witũ wa Kenya, Constitution ya 2010, thĩinĩ nĩ ĩretĩkĩria mũingĩ atĩ angĩkorwo atongoria arĩa maratongoria matiretĩkĩra kũhingĩria mũingĩ right ciao, mũingĩ wĩna haki ya kuga ũrĩa ũkwenda gũthio na mbere kana gũkwenda gũikara. Ngai nĩ mwega angĩkorwo ndeto ĩno, thirikari nĩ ĩgwĩtĩkĩra kũmĩteng'eria nĩgetha tũteithĩke tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire. Ũguo no tũhoe mũgathe Ruto ahanyahanyũkie ndeto ĩno na thirikari yake matũririkane oro na ona ithuĩ hĩndĩ ĩno twĩ muoyo-inĩ ũyũ na no tũkene nĩgetha tũteithie ciana iria ciatigirwo ona ithuĩ ho tũteithie ciana citũ ona ithuĩ tũteithĩke. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa Ampath nĩ ũneanĩte indo ciaguo cia mũigana wa ciringi mirioni 61 kũrĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu. Hamwe na ũguo, aruti wĩra makĩria ma 100 a rũhonge rũu nĩ marĩkĩtie kũneanwo kũrĩ thibitarĩ mũnene wa Moi kũrĩa mwena wa Eldoret. Makinya macio matacũkĩtio rĩrĩ rũhonge rũu rũtanyĩtwo kũhinga mĩhang'o yaruo gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩria mwaka wa 2028. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩu kĩa Ampath kĩrĩa gĩkoragwo thibitarĩ-inĩ ya Referral ya Moi ya Eldoret, Professor Sylvester Kimaiyo augĩte atĩ rungu rwa mũbango wa thirikari na thirikari makĩria aruti 100 nĩ marĩkĩtie kũneanwo thirikari-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu oro hamwe na indo cia mũigana wa makĩria ya ciringi mirioni 61, na kuongerera atĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta mbeca cia gũteithĩrĩria gĩkundi kĩu nĩ ĩkarũgamia mũbango ũcio gũkinyĩria mwaka wa 2028. Uasin Gishu produced the best, the AMRS. And so we really look forward to use this to do billing. Well, we already showed you what we handed over, but there are many other things, as you will see the details which we have that we will sign in the handover. And these are equipment worth 61,770,000 shillings that we are handing over today. We are still looking for more as the transition is going. And the other thing I want to say is that after the president signed the G2G agreement in Washington, this process is going, and we have started it here. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ĩno Jonathan B nĩ arutĩte kĩrĩko kũrĩ aruti wĩra acio atĩ nĩ makũhota gũthiĩ na mbere kũruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire rungu rwa ũrũgamĩrĩri wake. We are surrounded by very able staff who can counsel, who can provide tips on how to keep on living and surviving in this world. Asanteni sana watu ya Ampath kwa niaba ya wakaazi ya Uasin Gishu. You have done us proud, and I'm happy again that Professor Kimaya has seen it wise to hand over you guys to us. You are in the safe hands. I'm a very harmless guy. I really don't have any bad plan for anybody. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thinacara njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wednesday tugĩcũacũa. No one not time, you know, gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gown. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I the messenger says so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njuguna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũacũa. Love you. Aikaria gakeu nginya mũkeu gakendo Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩ na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Cũa cũa. Tagwo Ephantus Kĩrago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Njĩtagwo Wairimũ ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Cũa Cũa. Thikagĩrĩria Cũa Cũa. Nyumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩmbũ Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wathiomo Muruna Paulo atiriri ndiagĩkena nĩ gũkuona rũcinĩ rwa mũthĩ ĩnũĩ ndĩrĩ ũrĩrĩ rĩ nyambire kwĩra Ngai Ngai nĩ ndarathima mũthenya wakwa nĩ ndarathima mũthenya wa ciana ciakwa itanakinyithia magũrũ ma makwa thĩ Ngai tũmenyerere na ũrĩtũma tũcoke ũrĩrĩ-inĩ oro ũyũ niĩ na ciana ciakwa baba na mũtumia wakwa. Rĩu nĩ ihoya rĩega. Ndĩracoka ndĩrakinyithia magũrũ thĩ. Ndĩrauga Ngai ugĩte harĩa tũrakinyithia magũrũ maitũ nĩ ũgatũhe na nĩ ũgatũrathimĩra. Harĩa hothe ngũkinyithia magũrũ makwa ũmũthĩ ũrĩtũma hatuĩke kĩrathimo harĩ niĩ. Ndikwĩgwatĩra tondũ rĩngĩ nĩ moro ciene, nĩ supermarket ciene. No ũcore gwakwa wanjie kwĩgwatĩra gwakwa. Na ndoima hau ndĩrathiĩ ndĩracemania na mũthuri wĩtagwo ithe wa Bita. Na ndagũra tũindo supermarket ĩ rĩu ndindĩkĩte gakari ĩ nĩgetha ngarĩhe. Anjĩra mũndũ wa Ngai nĩ ũndathimaga mũno mwena wa Ndaro. Na rĩu ũmũthĩ rĩ Ngũrĩhĩre. tũindo tũu taigĩrĩra harĩa ĩ na ndũkarĩhe. Haiya. Supermarket ĩyo ndĩatuga kĩrathimo arĩ niĩ. Tondũ nĩ ngũrathimĩte mũthenya wakwa. Andũ aingĩ matiũĩ kũrathima mũthenya wao. Wa Ndaro. Metagĩrĩra kũrathimĩrwo. Metaga mea pastor nĩndĩratirwo nene pastor ndaonanagia ũrĩa onanagia ngoro-inĩ yaku tondũ maandĩko ma Ngai maroiga ngoro yaku nĩ hekaru. Hallelujah. Na Ngai. Preach it. No anyita ũrĩtinda ũkĩhũrĩra mapasta thimũ na rĩngĩ araire angĩgio nĩ mũka. Tũrerirwo atĩrĩ nĩ mũthuri ũngĩ mũkũrũ wĩtagwo Karuru. Karuru rĩ nĩ wa harĩa ha Wanjikũ mwena wa Nyahururu ũgĩthiĩ Ng'arua. Aratwĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ atwĩrĩte ũndũ ũmwe akamenya atĩ gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩhonia ũrĩa ũngĩ. Ngai nowe ũhonanagia. Ndagĩtarĩ nĩ mburũka, Ngai ahonania akarĩa mbia. No no njĩra rĩ ngũthekagia. Rĩu a Dr. Mudia rĩ na Dr. Kĩnuthia rĩ na mandagĩtarĩ marĩa mangĩ a Dr. Mwathi rĩ nĩ maracambio mũno tondũ atĩ nĩ maburũka. Ngai ahonania nĩo mararĩa mbia handũ tondũ Ngai ndekĩrĩa. Niĩ gũkena ũguo Ndaro. Ngenjige igoti rĩrĩ rĩakwa rĩ ndaigua ta wĩna ũhoro. Waigua ũrugarĩ. Ndaigua ũrugarĩ. Nĩ mũndũ ũrĩa wa bata rĩ. Aca, Waigua ũndũ mwega mũno Paul. Tige. Kwenda kwĩra broker ici atĩrĩrĩ, nĩitũhĩngĩcire mũno. Ũgakwĩra ndũkarĩe nyama, ũgakwĩra nyama nĩcio njega, ũgakwĩra ndũkarĩe ogani, ũgakwĩra ini nĩrĩo rĩega, ndũkanyue gĩkĩ, kanyue gĩkĩ, ũgakwĩra nĩkĩo gĩteithagia mwĩrĩ. Ũngĩ akerwo umbĩra bara anjia gũteng'era kũu. Teka atĩrĩrĩ Wandaro, ta inũkai tũcemanie rũciũ ĩ, ngũhe ũhoro. Rathimo wathiomo. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. We kiburo guku andu matiagiaka muno. Ta rora nyumba ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa, ĩrĩa ĩrĩ o hau rubu ĩna rangi ũrĩa, ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ. Aca, nyumba ĩyo ti njerũ, ĩyo nĩ rubu ya Covermax. Covermax? Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũũraga ihinda iraya. Wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno. Nĩ yakwa ĩyo. Atĩa we? Ndacagũrire Covermax na ndianjonorire. Wĩna famĩlĩ nĩ wega gũkorwo na rubu ũramenya nĩ ĩgũtũũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Hapa Shabiki.com lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ Ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Shũa shũa. Tagwo Ephantus Kĩrago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Ĩtagwo Wairimu ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Ĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Ĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya shũa shũa. Thikagĩrĩria shũa shũa. Nyumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Ndaugire atĩ wenda nĩ ũrirũ, no rĩu ngũmwĩra nĩ ũrimũ, tondũ kũingĩra ngoro thĩinĩ wĩ hinya mũno ũkiuma. Atĩ nĩwe tũcemanagia, thĩna ngĩmũnyitanĩte, ngainama ta ngarĩ nĩ thoni, na njono na ndingĩgũtiga. Ndĩũragia nĩ njĩke atĩa, na no moru ũnjĩkanagia. Na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga. Watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo, na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Roba wa basarĩ no ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ, wĩ mũndũ wa bata. Nĩnyũmagĩrĩria maingĩ anjetereire ũgĩcenjie, gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro, na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ, ngona kaba wĩikuhĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga. Nĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia, na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga. Watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo, na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Kana atĩa Samburu? Wewe. Maheni marĩa ũhenagia nĩmenyaga no ngekirĩra, ona kaba ndĩtue kĩrimũ nĩ kũrigwo ingĩkwĩra atĩa. Marĩa ũngeragĩria baby no magũkĩndurithia ngoro, nĩkĩo arata akwa manjĩraga ndigane nawe no ngaremwo. Nĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia, na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga. Watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo, na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Dani wa bambu kaĩ wagĩthaka. Nĩ wendo wakwa ũtaiganagia kana no kũnyarara tũhũ, kana nĩ karimũ wonire gaku ga gũtũrohenagia. Mothe ndanagwĩkĩra baby nyonaga we totonaga, no ti kuga atĩ ndiĩciragia no ũrĩa nyunaga ritho. Nĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia, na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga. Watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo, na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Jude Maina ũrĩ o Kenya ĩno. Jason mama nĩũragia nĩ njĩke atĩa Atĩ. na no moru ũnjĩkanagia Atĩ atĩa? Come on. Thaa 11 hĩtũkĩtie ndagĩka 24 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩtũraigua wega mũno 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 mũno. Nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro kana tiguo bwana? Nĩ tũlewa nesa. Nĩ tũlewa nesa. Nesa nesa biũ biũ. Wakethio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Maina Dennis. Nĩ ndaketheka mũno kĩbeti. Akoragwo Lari Technical. Asante sana kĩbeti chau. Na wageithio nĩ mũndũ wĩtwo Fantastic Njogu. Fantastic Njogu nawe wĩ kĩbeti chau. Ekũmbĩra me kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga na Kanyoni. Nginya tũtoĩ ũrĩa tũrauga. Nĩ twageithĩka mũno siminyui. Kanyoni getagwo siminyui. Siminyui. Na gĩbaruhia. Oi. Siminyui. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nduro wa Njogu. Nĩ ndageithĩka mũno Nduro siminyui. Wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Mwaniki Bundi wa Maela. Nĩ ndageithĩka mũno Mwaniki Bundi wa Maela. Na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Muthoga. Salimika sana. Fantastic Njogu nĩ ngũkuonete. Oh yes. Na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gacoka Kiongo nĩ ngũkũgeithĩtie. Oh yes. Ũmũthĩ tuma na mũthuri wĩtagwo Wawero wa Umoja Serious. Amesema ni kusalimu sana, jioni Nami njema. Nimesalimika sana. Asema ako area bado. No arendia. No arendia. Hihi nĩ ũiguĩte agĩteta kwaga customer tondũ ndĩna customer imwe njoete. Ndĩna customer ta ithathatũ. Wambũina nĩ arambĩrĩirie kwendia cirio. Oh, andũ marauma Limuru. Andũ nĩ marauma Limuru. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ nyuma na customer ũmwe kuma Limuru. Na akua kiro 3 cia mũkombi. Na ndĩrenda gũthondekere ka advert ka wĩra ũcio. Nĩ nĩguo gũthondekera. Ũndurĩre. Ĩrĩa twete nduka ĩyo. Ona ndĩrĩ yamenyeka rĩtwa. Tondũ after some time nĩ ngũkwĩra. No ĩna cirio. Nĩ ngũgũthondeka. Nĩ ngũruta wĩra ũcio. Wĩra ũga ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Na nĩ agĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa wĩra. Aroiga ngoro-inĩ yake, ũriku-inĩ wa ngoro yake rĩ. Ndarĩ na thĩna ũngĩingĩra wĩra-inĩ. Rĩu rĩ. Na wageithio mũno. Nĩ mũndũ ũngĩ ũkuga atĩrĩrĩ. May God bless the two of you. Oh yes. Amen. Na mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Leo Alvo. Leo Alvo. Auga nĩ endete tabarĩra ĩno mũno. Arauga tũrathimwo ithuĩ ene na tũrathimĩrwo nginya atumia na twana. Oh yes. Wagithio nĩ Cliff Kuria. Arauga gĩthomo nĩ kĩramũingĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmarũmia ũhoro. Wagithio nĩ Jessica Wairimũ. Onake arauga ekũrĩa Thĩka na nĩ kũhoroma. Oh yes. Jamrata Jose nĩ auga ngũgeithie. Oh yes. Na Caroline Mwangi. Arauga ngeithi nĩ iria ciana iria ciĩtagwo cia gĩcĩcĩng'a. Cia gĩcĩcĩng'a. Aciamũkĩra. Ndaciamũkĩra puru. Hĩndĩ ĩno gũciamũkĩra rĩ. Gavana wĩtagwo Badilisha. Nĩ athiĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ. Wa Munyoro. Athire wa Munyoro, nĩ ndona mbica icio ithiĩte mũno. Nĩ gũtuĩka nĩ athire kũrĩa wa Munyoro. Gavana Badilisha na wa andũ kũrĩa wĩtagwo Nyandarua. Nĩ athiĩ na andũ aya rĩ. Mũthuri mũtĩĩkanu no hetwo gĩtĩo gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ. Nĩ akwendwo akamarora mũno. Nĩ amarore mũno wani. Akamarora mũno because my wish na no hihi no ngĩiguĩke ta kĩarie Badilisha nĩ my friend. No aigue ta ndĩrauga ũru. Angĩigua ngiuga ũguo kana ona angĩigua tũkiuga ũguo tũrĩ o ithuĩ nawe. However, ndinona impact yake nene mũno hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ithurano kũrĩa thĩinĩ wa Olkalau. Hĩndĩ ya Karau. Ndinona arĩ na rĩrĩ, ndinona arĩ na characteristics cia ODCP. Ndinona ta arateithĩrĩirie Rigathĩ wa Gachagua mũno kuoya gĩtĩ kĩa Olkalau. Yet ũrarĩ ũtendero ũrarĩ nja ũtararĩ na mwĩthemere. Ũrarĩ ũtendero ũrarĩ na atĩrĩrĩ. You see, what worries me the most na kĩama kĩa DCP, I have several friends in DCP. Na amwe marahũranĩra itĩ ona gwitũ. Makauga o mekũhũranĩra na kĩama kĩa DCP. Angĩ me thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP na njĩra nene mũno. Kũrutia kairĩtu karĩa kaharĩa Juja nginya njamba ĩrĩa ya kũrĩa gwitũ Limuru. Gũtuĩkania nginyagia ũnene-inĩ ũngĩ wa kĩama kĩa DCP. Tondũ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mwathi rĩ, Peter Mongai Mwathi ndakĩrĩ ũnene-inĩ wa kĩama kĩa DCP na njĩra nene. Na nĩ na agĩtũrĩte mũmbunge wa gwitũ itherũ akĩigua nĩ tũkĩrĩ na proximity ya kĩama. Nĩguo. However, what worries me the most about the party nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe nĩ arathiĩ na aga sound ta endocwo kũhũranĩra gĩturwa na kĩama kĩa DCP. Anyita kũhũranĩra gĩturwa na kĩama kĩa DCP. No nĩ atĩrĩrĩ, aendocwo ũmũthĩ rĩ, guoko ũngĩ ũnyoteire gĩtĩ o ta kĩu rĩ, what will happen? Nĩ tondũ say ta gũkũ Kiambu rĩ, nũ ũrameragĩria gĩtĩ kĩa Nyandarua mata na kĩa DCP governor na DCP nĩ Cecily. She was, ngwĩciria nĩwe ũrarĩ the most vocal na akonekana nĩ onanĩtie outright intentions cia kũhũranĩra kĩama, gĩtĩ kĩa ũgavana na tigiti wa DCP. Na rĩu rĩ, badilisha rĩ, nĩ arũga ĩmwe kwa ĩmwe kuma UDA agamba cu agwa DCP thĩinĩ. Na agwa ũmũthĩ. Ĩĩ, nake rĩ, nathiĩ na endũcwo na heo kĩ na ekĩrwo gakobia as onekana tarĩ we hihi ũngĩkorwo a candidate, preferred candidate wa kĩama kĩa DCP kũhũranĩra gĩtĩ kĩa Nyandarua. No atĩrĩrĩ, what happens to Sicily? Ona i haya, teheria hau gũkũ Kiambu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kogi, etagwo Mwaura Kogi. Mwaura Kogi. Mwaura Kogi rĩ, wa Vinsco rĩ, twarĩ nake mũthenya ũngĩ Thĩka. Mwaura rĩ, nĩonekete tarĩ we preferred candidate wa kĩama kĩa DCP. Onake we akiuga. Onake we akiuga, ona nginya ibaũ iria ekĩrĩte gũkũ, ciothe iramwĩkĩra tarĩ we ũkahũranĩra na tigiti wa DCP. What happens if the governor for Kiambu goes to DCP? That Where one, is he left? You know? Na alafu rĩ, niona kĩrĩa kĩramakia rĩ, it is the struggles some of these DCP candidates have undergone. Andũ acio nĩ mahũrĩtwo nginya mbara ya mwĩrĩ mena Rigathĩ wa Gachagua. Wamepigwa mpaka vita. Methure tuge nĩ arenda kũrũgama gĩtĩ kĩu gĩake gĩa senator. Na nĩ aendocwo. Mũndũ ũngĩ oka ũrenda kũhũranĩra gĩturwa kĩu rĩ, do we still go the same direction? Yet, Do we still go the Methu same has really route? fought for tooth and nail nĩ ũndũ wa kĩama kĩu. Ũngĩrora rĩu, mũndũ ta Sicily, she has been there. She has been there all along. Standing, fighting, answering questions, sweating. Nginya rĩrĩa kĩama kĩu gĩtararĩ na mbeca. She has been there. Nginya rĩrĩa gĩtarahĩmbĩrĩkĩte. Nginya rĩrĩa gĩtarahĩmbĩrĩkĩte arĩ ũmwe wa kwendia kĩoneki. But now, mbara ya Karau nĩ yoka nĩ yarũo. Sicily has fought. Amepigana. Amekuwa hapo. Kyari Badilisha has been there, yes. But he has not done as much. Na rĩu nĩ oka. And he has not shown, he has not shown his capacity harĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa Karau nĩgetha gĩthiĩ in his favor. Ũhoro ũcio nĩ Ũhoro ũcio nĩ ũgũcoka ũrehe gĩthĩna nĩ ũkũritũha kĩnene. mũno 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 tondũ rĩrĩ, it will all depend. Ta rĩu rĩ, mũndũ ta I know tũrĩ andũ, wĩ mũndũ ndĩ mũndũ, ona ithuothe tũrĩ andũ, nĩ twetereire mũno kũigua Sicily akuga. We are really waiting. It is true. We are really waiting. Nĩ tondũ Na rĩrĩ, tũtirauga andũ matigoke DCP. Aca, However, ndũkauge matigoke. Ta ithuĩ twĩkuo, tũtirauga andũ matigathiĩ. Andũ matigathiĩ DCP. DCP. Rĩu ithuĩ Tondũ twĩ ona non-partisan. ti ithuĩ tũkĩrĩ ene kĩama. Ithuĩ na ningĩ Tũtirauga ithuĩ mũndũ tũrĩ agathiĩ non-partisan. DCP, onakorwo nĩyo preferred gũkũ. Andũ nĩ mathiĩ piũ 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 piũ. Na tũtirauga matikaume. Mũndũ ũkwenda kuma nĩ aume. No aya marĩ kuo maturire kĩama kĩu. Let's take for example. Rita rĩu ona Ruto no okĩre ũmũthĩ. Auge nĩ arenda kũhũranĩra gĩturwa kĩa president president na na DCP. DCP. Atĩrĩrĩ, ta rĩu gwitũ rĩ. Ta rĩu Oburu. Kana ona Kimani wa Ichung'wa. Kana ona ũrĩa wa Mumbi wa Mathĩra rĩ, angĩroka gũkĩra rũcinĩ auge atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũkũ ndikwenjerwo mbue, ndathiĩ o DCP. How would they handle him? Na gũkĩrĩ na mũndũ ũrĩa preferred candidate wa DCP wa would they, tondũ mamũingata is not the best thing. Mamwĩtĩkĩra, how will they handle Ta rĩu rĩ, ũrĩa ũrarĩ kuo agĩtura ta rĩu rĩ, ndũĩ, ta rĩu niĩ, ta rĩu niĩ, kĩrĩa kĩrangegia mũno rĩ, nĩ atĩrĩ, ta rĩu gwitũ rĩ, Limuru rĩ, rĩu ngũhe rũgano rũrĩa to take you closer home, National chairperson wa kĩama kĩa DCP rĩ, etagwo Peter Mungai Mwathi. Anyita? National chairman. National chairman wa kĩama kĩa DCP. Ndiũĩ tondũ we ndarĩ aranjĩra we mwene na kanua gake nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge. But as it is today, kũra sound mũno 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 ta ararũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge na kĩama kĩa DCP. Anyita? National chairman. National chairman angĩtuĩka atĩ nĩ arahũranĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge na kĩama kĩrĩa we achiaga rĩ, nĩ harĩ na likelihood ya mũndũ ũngĩ kũnengerwo ticket over we, you know, Eh, na because there rĩrĩ. are other, there are other people, ona kwĩna aspirant angĩ arĩa maroiga atĩ magaitanĩra nomination. Nĩ mũgakinya hau haya, mũngĩkaga gũkinya ho rĩ, what is your fate? Nona i, and what will you say about the party? We nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, tũtirera andũ matigathiĩ kĩama-inĩ kĩa DCP aspirants, no na ningĩ ũgĩthiaga rĩ, ndũgathiĩ ũkubĩtie. Nĩ gĩkũbatara rĩrĩ, think tanks. Yes. Think tanks. Yes. A kĩama kĩa DCP rĩ, mecirie Mekuo. mũno. Think Mati. tank wa DCP rĩu thaa ici nũ? Tareke tuwe rĩrĩ, na ndirauga think tank. Eh. Ndĩrenda kuoya scenario ya gwitũ Nyĩrĩ. Ĩĩ. Scenario ya gwitũ kĩ? Rware. Kũrĩa Rware. Ĩĩ. Gwitũ rĩ, gwĩtagwo Thaya. Ĩĩ, mũciĩ. Mũciĩ. Ĩĩ, Ũthaya ndio home. Kwĩna andũ makuĩte na kĩama kĩa DCP biũ. Twĩna kanda ĩtagwo Antogito. Anthony Gitonga. Anthony Ũcio Gitonga. nĩtwĩire nake. He is very very vocal and a very good leader. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Patrick Ngũjiri nĩguo DCP. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo ũcio ũngĩ nĩ arora, no mũmbunge wa kũu rĩ, etagwo Etagwo Mount Kenya. Mount Kenya. Ĩ bwana. Angĩthiĩ kũrĩa wa Mũnyoro rĩ, Ĩ, ta rũciũ aroke kuo. Ahumbwo gakobia rĩ, Antogito na Ngũnjiri na acio angĩ rĩ, matigwo atĩa? Andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩa kĩeni kanini kega arĩ DCP na nĩ erĩgĩte kuonio bindũki na haha na mũthuri ũcio gwĩtwo kanini Na matikae kega rĩ. kũhenania. Aca, ĩ, yake yarĩ genuine, yarĩ genuine. He kaũndũ gĩako ũtũtĩri Eh, ndũngĩthũkia ngari gĩthemba kĩu we we, that was serious. Ngai nĩ ateti ũtoĩ. Ĩhĩ. Aya. Akĩrutĩte, arutire rithathi kũ icio ciakĩgwĩte hau thĩ. Kĩana mahuti. Ndũĩ. Kana ikeno. Ndakĩagĩrĩire Hĩndĩ ya mĩrũrũngano rĩ, hakiri boy yekĩrĩte rithathi gacuku gagakinya ũta thirikuota. Atĩrĩrĩ, nĩkĩo tũrauga ũhoro wa ngunici rona nĩ akĩagĩrĩire rĩrĩ gũkĩnyitwo nĩguo. Aya, nĩ akĩrutĩte wĩra biũ kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarũa. Ĩtiguo Karau, hĩndĩ ya Karau, ĩĩ. That one you can give it. Cieni rĩ, angĩroka athiĩ ahumbwo gakobia rĩ. Ĩĩ, na tondũ andũ aitũ ona tondũ ndamuoheire. Ĩĩ. Nĩ mwekire, nĩ mwehirie mũno nĩ gũcina. Mwacinire nduka, nĩ mwehirie mũno, no nĩ ndakĩmũrekeire na rĩu nĩ ndoka mũciĩ to ũrĩa mũranjĩrire. One. Rĩu ndĩ mũciĩ. Ĩĩ. Tũkũmũtitia atĩa? Tũthiĩ gĩtĩ kĩa gavana, kũrĩ andũ marĩ kũu mararũgama na gĩtĩ kĩa gavana na nĩ a DCP. Harĩ mũthuri nyendete mũno na tũhete gĩtĩo mũno kũrĩa gwitũ Thaya, na nowe wĩrutĩire gũthiĩ kĩrĩa, gũthiĩ gavana kuma Othaya, bwana Gĩchũkĩ Mũgambi. Very sober guy. Very sober. CPA. Very, very CPA Gĩchũkĩ sober. Mũgambi. No, he's a fantastic man. Fantastic Gĩchũkĩ man. is fantastic. Nĩwe gũkiumĩte Na- Othaya. na we rĩ, kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarĩ na Gĩchũkĩ, twaikarĩte thĩ ũguo njigue ũrĩa augaga tũmaũndũ. Ona ti gũkũ mĩtambo-inĩ, ũrĩa mũngĩtũngana na mũndũ hoteli-inĩ, ũkauga atĩ reke nyune iru harĩa ĩ, twarangie na athuri arĩkũ. Ũngĩmũthikĩrĩria rĩ, ena history nene mũno Yes. ya ũtongoria, na ndũĩ matũraga, atũraga na Kibaki. Nĩ areretwo mũno nĩ Etagwo Kibaki. kijana gĩa Kibaki. Eh, alikuwa kijana ya mkono ya Kibaki. Rĩu koguo rĩ, na Kibaki ndathuraga andũ ta ũrĩa andũ ateti marathura rĩu, atĩ rĩu no uge atĩ ũyũ rĩ, ũyũ atĩ mĩaka ta 15 ĩroka tuge atĩ ũyũ rĩ, ũyũ ndũĩ atũrĩte e mũndũ wa guoko wa ũrĩa rĩu, tuge whoever. Rĩu Tuge thaa ici wa gũtirĩ. Ruto, tuge wa Ruto. Ti sawa, Okay, kĩehere. nĩ sawa sawa, hatikĩrĩ problem. Kibaki rĩ, he had a very good choice. Ona ũkũiguĩkana warĩ na Kibaki rĩ, mũndũ nĩ onekaga mũndũ ũrakĩmenya. Wĩna sobriety. So mũndũ ũcio rĩ, nĩ arutĩire Kibaki wĩra ihinda iraihu, na tũmĩbango tuothe tũrĩa tũingĩ mũno twa Kibaki rĩ, nĩ atũĩ. Ndũĩ atũraga kũrĩa kwa rĩrĩ wa Sifau. O, arĩ wa Sifau. He used to work in Sifau before rĩu athiĩte gwĩ mũthee. Ngwĩciria ona nĩ kuo hihi mũthee amũrutire, na mũthuri ũcio akĩrehirwo kũrĩa Othaya no Nĩ Kibaki. Kibaki. He's very sober and a very good leader, by the way. Nĩ aranyotera gĩturwa kĩau Kĩa kĩa gavana, reke tuge nĩguo nĩ aragĩkĩenda. Tũrĩ o gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, nĩ ũkũririkana wa Matinga nĩ arũgamĩte na nĩwaigua ũyũ ararũgama na DCP. Senator wa Matinga rĩ, nĩ arũgamĩte, agĩkĩrwo akĩrũga, akĩdecide akũrũgama gĩtĩ gĩa Senator. senator. So tuge nĩ athiĩ wa Munyoro, how is Gichuki Mugambi going to be handled? Na nĩ agĩtũrĩte hau. Those are very pertinent questions. Think tanks, Going forward, eh. think tanks cia kĩrĩa rĩ. Na DCP ndirona ta kĩrĩa tarĩ na think tanks aingĩ, no korwo mekuo, but they are not very vocal. Nĩ magĩrĩire rĩu thaa The- ici rĩ. nini, the think tanks themselves, because say ta rĩu ta mũndũ ũgwĩtwo Mũgambi rĩ, he would make one. Gichuki Mugambi, he would He would make make a one. very good think tank. Especially maũndũ-inĩ megiĩ rĩrĩ, mathabu ma kĩama. Very good. Namo mawatho ma kĩama rĩ, ithe Kagucia ndakĩrĩ hau. Kagucia ithe ti wa DCP. Na agĩtũrĩte arĩ speaker, so maũndũ mothe marabatara Mr Speaker sarĩ nake nĩ agĩrĩire gũkorwo Akĩrigĩrĩirwo. agĩgĩikia Ona mũhwa handũ harĩkũ. kũmamenya na ũriku ndarigĩrĩirwo. Ndarigĩrĩirwo nginya nĩ harĩa angĩkorwo na reference yamo. You get? That is right. Such things, tondũ hĩ maũndũ maya ma mũndũ wothe nĩ wena raikĩrĩ hundi nene mũno, mũndũ ahĩtĩrie mũingĩ na athiĩ wa Mũnyoro. Itherũ rĩrĩ. We waiya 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 waiya. Wanoga. Ũgatũnyamaria gũkũ, ũgatũnyamaria, ũgatũnyamaria harĩa ũkũnogera rĩ wa Mũnyoro. Ũngĩ nake akaungumania, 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 gũkagĩa na public outcry, agathiĩ wa Mũnyoro gakũbia. Ũngĩ nake mbeca cia mũingĩ tũtiramenya irĩkũ. Ũngĩ nake nĩ very dormant, rĩu to kũiya gũtheri. Mũndũ nĩ dormant, nĩ aheirwo gĩtĩ, ndarĩ ũndũ ekaga, ndarĩ ũndũ arieka, ndarĩ kĩ. Contribution in parliament, zero. It is zero. Contribution in national, in county government, zero. No tondũ nĩ atindaga hau ngari-inĩ ya Rigathĩ wa Gachagua akĩmũhũmithia hau, na gũtirĩ ũndũ ekaga no gũikara hau rĩ, atĩ rĩu athiĩ wona athiĩ kũrĩa wa Mũnyoro, atĩ rĩu nĩwe preferred No, candidate. menye We atĩrĩrĩ. need to know how we are going to handle these people. No menye atĩrĩrĩ. Otherwise Njũgũ na tigũgũtua rĩ, andũ acio nĩo wona mathurwo rĩ, maingĩra na kĩama kĩa DCP rĩ, magathiĩ kũrĩa kũgũrũ mamĩkage the wrong decisions. Magathiĩ gũthama. No ũmenye atĩrĩrĩ, we need to be very careful ta society, ta mũingĩ wa gũkũ kĩrĩma-inĩ, especially ta mũingĩ wa gũkũ kĩrĩma-inĩ. We need to be very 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 careful nĩguo tũtigate atongoria ega just because they are in a party that we don't want. Na tũtigathure. Say ta rĩu rĩ, nĩ ngũkũgwetera mũndũ ũmwe, nĩ njũĩ ndiraiguĩka ngiuga wega, but I'll tell you the truth for what it is. Nona mũmbunge Kĩmani wa Icũng'wa, wa kũrĩa Kikuyu, wa kũrĩa Kikuyu. Niĩ na Kĩmani wa Icũng'wa rĩ, tũtiũyaine na ũkuhĩ ũndũ ingĩhota kũmũria atĩ gũthiĩte aca, but Kĩmani wa Icũng'wa rĩ, as a member of parliament for the people of Kikuyu, he's a fantastic man. True. As a majority leader, that's a story of another day. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, As an ithuĩ UDA, rĩ, as UDA member, that's a that's another story. story, right? But to the people of Kikuyu, he's a fantastic man. Wanyita mũndũ ta ũcio rĩ, say mang'ethanĩre na mũndũ tondũ tu nĩ wa DCP na mũkĩgu, na nĩ mungumania, na nĩ mungumania, na nĩ aiyĩte mbia cia mũingĩ, na nĩ dormant. Icũng'wa aingatwo of ũyũ just because he's not in the party that people want. We should think twice. 2027 election ĩno gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩrĩa rĩrĩ ithuĩ rĩ, ithuĩ arĩa tũpacivĩtwo for long ta ciana ciraikia kura rĩ, rĩ raini-inĩ nĩ tũkaga tũgatemwo raini, twathiĩ gũikia kura tũgatemwo raini nĩ ya andũ, nĩ tondũ o nĩ manathurana Atĩ maingĩ tondũ rĩ, nĩ tũkona akũrũ. atĩrĩ, anga mũndũ nĩ ma o ũrĩa ũrathiĩ gũikagia kura maingĩ rĩ, mũndũ athiaga agĩtemaga raini na Agĩtemaga kũrĩa raini. mbere yake, ya ithuĩ rĩu ithuĩ, but for the first time nĩ tũgũthiĩ gũikia kura tũtukanĩte wega na andũ agima, In na ithuĩ equal measures. na ithuĩ tũkĩ make decisions icio gima. Nĩ atĩrĩrĩ, 2027 election nĩ o mũhaka tũhote gũkũrana ĩno nĩ DCP fine, ĩrĩa nĩ Jubilee great, ĩno nĩ UDA, eh? And other parties that will come up. No twatua gũtua itua, twambe tu basic, twambe tuoe kĩama tũkĩige haha, tũrore atĩrĩ, mũndũ ũyũ ta mũndũ rĩ, what has this person done for their people? Tondũ kũrĩ andũ magũthiĩ kũhũthĩra Rigathĩ wa Tondũ- Gachagua ũru nĩ ũndũ wa wĩra wake mũritũ arutĩte. Because he has really worked hard na nĩ mũndũ o mwega tondũ nake nĩ aragĩtetera rũrĩrĩ, no nĩ kũrĩ andũ marĩmũhũthĩra ta thabuni. Mũndũ mehia marĩa mothe ekĩte rĩ, agathiĩ agathiĩ kũu agethambĩra. Agathiĩ agethambĩra wa Mũnyoro. Andũ ona hau kĩanda wa Mũnyoro, hau kĩanda ndahetagwo te gatũra kau wanina mwambatĩre wa Mũnyoro na hau. Getagwo rĩrĩ, getagwo ndikarĩ hĩrĩga, hena gatũra karĩ hau hetagwo Hĩrĩga. One andũ a Hĩrĩga rĩ, monage mũhũyũ Monage mũhũyũ. wa Mũnyoro nĩ andũ ũrathambia. Ĩ, andũ mathambĩtio gũthambio, reke mũndũ ambe for arute instance, wĩra rĩu acoke athiĩ take for wa instance Mũnyoro. Take for instance, another example ndĩrenda gũkũnengera. Ĩno nayo ndiũĩ kũrĩa yanyuma no ĩrĩ o ngoro-inĩ. Mũndũ ta Faith rĩ, Faith wa Gĩtau, mũmbunge mũtumia wa andũ a Nyandarũa, mami mwega. Ĩĩ. Egwĩka ũguo ĩ, if you look at her history na andũ arĩa aingĩ up to 90% ya andũ arĩa me kũu Nyandarũa rĩ, ona arĩa ũkuonete kũrĩa wa Mũnyoro rĩ, ũmũthĩ rĩ, nĩwe ũmatwarĩte kũu, akamatwara, akamanyita, akamera, "Ĩ, ũkai tũthiĩ twĩke ũũ Ũngĩrora history rĩ, ona nĩ mwega kũmakĩra By amwe, far. ti othe. By far. Amwe. By far. She has been a good leader. Amahĩtũkĩte na akamauna maita ta mau. Maita ta matatũ tondũ Maita ta mũndũ matatũ ũracokio mbere yao. gĩtĩ-inĩ rĩ, Wanyita. nĩ akoretwo e mwega. But in the interest of parties, andũ a Nyandarua merwo atĩrĩ na mũndũ ũyũ nĩ mũru just because she's not in the party that you are in. Nĩwona i tũrauga atĩrĩrĩ, going forward rĩ, even as we discuss parties, twambe twĩrane atĩrĩrĩ, well, parties fine. Yeah, nĩ wega. Individuals. Wĩ kĩama kĩega mũno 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 Ĩ, nĩ mũno. kĩega, ona twakena nĩ kĩama Nĩ twakena kĩu rĩ. mũno. Now eheria kĩama. Eheria kĩama. Ĩ, we. We wĩ mũndũ werĩ Ĩ. nĩ ungumanĩtie mbia cia mũingĩ, nĩ What have atĩa you done? wĩkĩire andũ kĩrĩa gĩatũmĩte magũthure nĩ ũtanathiĩ wa ũhingĩtie. Mũnyoro rĩ, nĩ ũhingĩirie andũ aya. Exactly. Rĩu wĩka ũguo ĩ, tathiĩ wa Mũnyoro nĩ twakena. Tathiĩ rĩu, tathiĩ ũguo gũthiaga. Rĩu thiĩ. No atĩrĩrĩ, ona tondũ ũkinyire, tondũ ona tũtinamenya nĩ ũgũthiaga, tondũ ũkinyire rĩ, ici barabara ciothe rĩ, nĩ wakĩte, nĩ ũgĩakĩte, ona narĩ tuge atĩrĩrĩ, we rĩ wĩ MCA mũthure gũkũ Limuru, tuhe kwa mũhiano, tondũ ũthurĩtwo wĩ MCA rĩ, ciĩha kilomita iria ũngĩtuonia atĩrĩrĩ, rungu rwa ũtongoria wakwa ta MCA wanyu rĩ, kilomita iria njakĩte nĩ kuma haha nginya haha, na ndũgagĩake gĩcagi kĩanyu gĩgĩika, tondũ tokĩo gĩkĩrĩ andũ. Ĩ, kũu kũngĩ guothe na Kũu to kũngĩ guothe magĩgũthurire ndwakaga, na to matingĩgũtindĩka hau next. Ona gĩcagi gĩa kwanyu maybe gĩtirĩ andũ aingĩ mũno ta icagi iria ingĩ. So nawe rĩ wĩ mũmbunge, oh, aya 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 nĩnguonire wa Mũnyoroni haya. Toka atĩrĩrĩ, Beside gũkorwo wa Mũnyoro nĩ Nĩ wĩkire wega mũno nĩ Haya, rĩu gũthiĩ. tatuonie Ona atĩrĩrĩ. gakobia kau nĩ tũrakenda mũno, nĩ gathaka. One aya gĩtuĩke atĩrĩrĩ, rĩu tatuonie barabara iria wakĩte in kilometers sub county yaku. Tatwĩre atĩrĩrĩ, Ta twĩre GCDF affirmative action rĩ yaku, tondũ ũkĩrĩ women rep rĩ, what have you done? What have you done with it? Tatwĩre GCDF, NGCDF na basarĩ na kĩrĩ, tatuonie. Tũguũrĩrie tu aya tahumbũri page wege, what have you done? Yes. Because na ithuĩ ngoro-inĩ citũ rĩ, rĩu nĩ tũrambia gũtuĩka very cautious ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ ititimũka rĩa wa Mũnyoro. Mathĩna It must marĩa we maingĩ. We must not use wa Mũnyoro as the modern day Odinga. Yes, as the modern good day thing- as the modern day yellow fever that we Yellow- had, ĩrĩa the twarĩ nayo yellow just the color other day. ĩrĩa twarĩ nayo yatũkinyia haha rĩu. Wanyita nĩ tondũ rĩrĩ, ta rĩu rĩ, the good thing about Odinga nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩarorire ona imũndũ icio ciatitimũkaga kwa Odinga, ndũngĩathire kwa Odinga ũtarĩ ũtegwĩtwo rĩtwa rĩraiguĩka. Nĩ You are ũgũkorwo na professor, kaũndũ, you are professor, doctor, doctor, you are whoever. Teacher who. You know, Yes. Malecturer na maki andũ acio othe agathiĩ akamaigĩrĩra mathabu-inĩ akauga atĩ, oh, this is a good man. Ũmũthĩ ũyũ ititimũka rĩa wa Mũnyoro rĩ, mũndũ ona agũrũka etoro rĩ, agathiĩ ateng'erete, ona ndaramenya nginya kũ, ona mbunge ndarĩ ageithania. We need to think about it. Nĩwona i? Na kuga no to impeachment ya Gachagua rĩ, does not make you a saint. And yeah, true. Does not make you a saint by It is any true. by any means. Kũrĩ andũ marĩthiĩ kũu gwĩthamba mũndũ Na nĩ tũgũcoka tũrĩo nĩ thĩna mũru mũno rĩu. Tũkũrĩo Tuge nĩ atĩrĩ, thĩna. twauma yerũ ĩ, twagĩtoboka ngirini tũgakuĩre kuo. Ĩ, aca. Na yerũ no No. gũkua tũgwĩkaga atĩa? Andũ aya macoke mathiĩ makawarũge ningĩ Rĩgathi wa Gachagua ĩ, One. matiga kũrĩa mbunge rĩ, mathiĩ makawagũrwo. One one one. Eh, we won't One go one that one one. route. Yes. Rĩu rĩ, Atĩ wanjĩra ũmũthĩ tũtinaiguĩka ta twauga wega mũno. Ĩhĩ, no nĩ Nĩ rĩrĩ. no, icio nĩ civic education na nĩ wĩigĩrĩrĩki. Nĩ ũigĩrĩrĩki nĩ ũigĩrĩrĩki witũ. Tũikare And tũkĩraga we have andũ. no apologies kuga atĩrĩrĩ, mũndũ mwega nĩ mwega, mũndũ mũru nĩ mũru. Mũndũ mũru nĩ mũru. Na mũndũ mũru rĩ, Irrespective of the party that you are in. Mũndũ mũru ndakathiĩ gwĩthambĩra wa mũnyoro. One- Rigathĩ Gachagua has worked hard to reach where he is. True. Na arũĩte na thakame na thithino na maithori agakinya hau. Thakame yake na maithori make rĩ, ndĩkahũthĩke gũthambia mũndũ mwĩhia atĩ nĩgetha oke atũkore ningĩ twamũcokio hau. Bwana. Ah, yes. Kiugo kĩega. Rĩu rĩ, hwainĩ wa ũmũthĩ, hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgarũrĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũharĩrĩrie wa tabarĩra cia gũkũ Inoro. Nĩ tondũ kwĩna tabarĩra ĩrĩhĩirwo, anyita, kwĩna tabarĩra ĩrĩhĩirwo, ĩrĩhĩirwo ĩretwo Gatuzi Live. Gatuzi Live. Nĩ tondũ hwainĩ wa ũmũthĩ Citizen TV, Inoro TV, Inoro FM na Citizen Radio o cio ciothe nĩ igũkorwo cigĩtoboka kũrĩa Kiambu, itũũra-inĩ rĩa Kiambu town, thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo a 360 degree conversation with the county government, with the county government of Kiambu, makĩgĩa na mĩario na gavana Kimani wa Matangi akĩonania achievement kana makinya marĩa akinyũkĩtie ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 ĩrĩa ĩhĩtũkĩte. Hĩndĩ ĩno nĩ kwambĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo own source revenue, kĩndũ gĩgwĩtwo centers cia ECD, mathoko, mathibitarĩ, mabara, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ mwegũkorwo agĩtarĩria andũ a Kiambu marĩa akoretwo agĩka. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, Gatuzi Live thaa 1 hwainĩ gũthiĩ na mbere nginya thaa 3 cia ũtukũ, tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya headquarter cia kaunti ya Kiambu kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kiambu town. Na makĩria nĩ wega tũgĩkuongerere tũkwĩre atĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, mohoro ma thaa 1 hwainĩ marĩa kĩmũtugo tũthomaga thaa 1 rũngĩ ya hwainĩ, ũmũthĩ tũkũmathoma thinacara na ndagĩka 45 cia hwainĩ, nĩgetha wona mainĩkĩrĩra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũ? Nginya kũrĩa rĩu thĩinĩ wa live. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Gatuzi Live. Gatuzi Live. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kuo. Koguo mohoro ma thaa 1 megũthomwo thinacara na ndagĩka 45, namo nacio imenyithia cia ikuũ iria kĩmũtugo ciambagĩrĩria thaa 2 cikwambĩrĩria thaa 3, nĩ tondũ ithaa rĩmwe rĩa imenyithia cia ikuũ rĩgũkorwo rĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa memerekia ũcio mũrĩhĩre. Hau nĩ ndĩrauga wega? Hau nĩ ũranyitĩrwo, watũma nyite wega. Na makĩria tuongerere tuge atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria nĩ tũgũkĩmũhoya tũrekere na tũkirĩrĩrie nĩ ũndũ wa mogarũrũku, nĩ ũndũ wa mogarũrũku macio, na ti mogarũrũku manene, no ti hĩndĩ ciothe, no ũmũthĩ, no ũmũthĩ peke yake. Tomorrow we get back to our normal schedule. We go back to our normal programming. Rĩu ũmũthĩ rĩu korwo gũkũ gwitũ nĩ tuonagwo haha thĩ, nĩ tũngĩandĩkĩte atĩrĩrĩ, we apologize for the interruption of our daily and normal programming for this advertisers event. Don't don't adjust your set. Ngwĩre atĩa? Ndũkae gwĩciria atĩ tondũ hihi tũgũkorwo tũkĩaria gĩthũngũ rĩ, atĩ rĩu nĩ Inoro rĩkĩũrire rĩakĩambĩrĩria gũkĩaria kĩ. Do not adjust your set. Ĩ bwana. Oh yeah. Rĩu rĩ, nĩ wageithio mũno. Ndageithĩka mũno. Njamba ĩtagwo George Ole Mwangi. George Ole Mwangi amesema kusalimu sana. Ami nimesalimika sana. Ageithio nĩ mũndũ gũtoka Shera Francis. Ageithio mũno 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 mũno. Oh yes. Nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ, ĩtagwo Wawerũ wa Umoja Wawerũ wa Iria. Serious. Oh. Wawerũ wa Umoja Serious nĩ egũkũgeithĩtie. Okay. Ĩtagwo Wawerũ wa Iria. Akorwo kũrĩa gwĩtagwo Mwĩthĩga. Mwĩthĩga. Ĩĩ. Onehu. Acoka ageithio mũno. Nĩ mũndũ ũngĩ ũkuga atĩrĩrĩ, wĩtagwo Beth. Beth. Beth nĩ endete gũtũthikĩrĩria mũno, angĩigua twambie kwaria ndeto cia siasa rĩ, nĩ akuhakuagĩrĩria Hana Wawerũ. Mendete kũigua ndeto cia na siasa. Ithuĩ rĩ, we have a duty. We have a civic duty to tell the people the truth. Sometime ona no twage kũiguĩka ta tũrauga wega mũno, but it is the but truth. The good thing is it is the truth, even as it might sound not as very good. Mũndũ ũrĩa But it is the truth. warathĩte, mũndũ ũrĩa warĩtie ũhoro wa ma wa ũrĩa gũgũikara rĩ, Nĩ amenirwo mũno, no ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ araiguĩka ta ugaga ũrĩa kwagĩrĩire. Araiguĩka ta ugaga ũrĩa kwagĩrĩire. Ah, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Bethi aranjĩra ngũgeithie. Arauga atĩrĩrĩ, no kwage kũgĩa na outright chaos kũrĩa DCP, nĩ tondũ ta Karaũrĩ kwarĩ na candidates 9 arĩa mendaga kũheo gĩtĩ, mendaga kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa DCP, na they went to the nominations and many of them stayed, o tiga mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo. Koguo andũ arĩa marajoini DCP rĩ, matikae kũigua thĩna nĩ tondũ megũitanĩra nominations. Nĩguo. Angĩkorwo nĩguo rĩ, yetu nini? Macho tu na masikio tu kama DCP. Najua ni ya masikio. Oh. Rũri rwayo ndũĩ nĩ rwa gũtũ. Gũtũ. Rĩu ona ithuĩ no tugire atĩrĩ, gũtũ njiguĩra ritho nyone one hũ ritho nyonera. However, Hĩndĩ ĩno- we are still going to educate our people. Tũgũthiĩ tũkĩmeraga To tell them it is ũhoro true. ũrĩa mwega na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Great. Oh, yes. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno tũkũmera maũndũ mau mothe rĩ, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa PIMC. Oh yes. Nĩ tondũ kũrĩa gwa PIMC Global Consult Limited nĩ marakũririkania ũhoro mwega mũno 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 mũno, magakwĩra atĩ broti no marathiĩ na mbere na kwendia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gongoni. Gongoni ĩkoragwo Malindi, na marendia broti cia kĩndũ gĩgwĩtwo eighth of an acre, broti cia eighth iria cirendio ciringi 249,000, ciringi 249,000, broti cia eighth. Koguo nĩ kuga atĩ nĩ nuthu ya kuota, nĩ nuthu ya kuota, eighth nĩ Eighth nĩ nuthu ya kuota. Kuota, nĩ gakuota Gakauma gakarengwo maita merĩ. Koguo mũndũ ũkwenda kũgũra gakuota rĩ, nĩ 249,000 ahũre maita merĩ nĩgetha kaihũre gakuota, ĩgithĩ tiguo? Nĩguo. Cirarĩhio ciringi 249,000, na no cirĩhwo o kahora kahora, mũndũ ambĩte kũrĩha deposit ya ciringi 50,000 hatarĩ na interest ya ciringi ona ĩmwe. Nĩ wega tũkwĩre atĩ project ĩno ĩ kũrĩa Gongoni Malindi, ĩ kilomita 1 tu kuma the main road, na to ũguo wika, ĩhakaine na Cheshale Beach na ningĩ the famous Mambrui Sand Dunes. Ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ no wake nyũmba yaku ya gũtũra kuo, ona kana wake nyũmba iria ciĩtagwo holiday cottages. Ona ningĩ makĩria, no wĩke kĩndũ gĩgwĩtwo no ũgũre wĩke investment hau, weterere kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũnda ĩyo ĩcenjie mathogora. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, nĩ wega ũhũre thimũ kũrĩa gwa PIMC Global Consult Limited kũhĩtũkĩra 0140 99 99 10 hĩndĩ ĩno ũrenda kũmenya ũhoro makĩria, ũrenda kwĩrĩrwo wega, ũrenda kũ book site visit, ona kana kũria kĩũria ũraigua ta gĩtarahinya wega, ũkũhũra thimũ 0140 99 99 10, 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Na mathaa macio magĩthiĩ oro ũguo, ĩmwe kwa ĩmwe tũkũitĩrĩre nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ, Gĩkũyũ. Ũndũire witũ, reke tũcokie rwe mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya mbu gĩkũ. Oi. Ah, hĩndĩ ũyũ nĩ ũngenagia ũrĩ gũka. Nĩ gũkinya baba. Ĩĩ. Ĩĩ, na ti kũu nĩ kwega. Nĩguo. Ĩĩ, o tiga mĩhuko ĩrania kwania kwania. Ĩĩ. One. Ũcio naguo rĩ. Ĩĩ. Nĩguo mũtũrĩre. Ũrĩa wĩkuo rĩu. Ĩni. Na ndũĩ rĩu nake baba baba ũrĩa ũraingĩra kwa nyũkwa nĩwe baba. Rĩu hau nĩho na hamakagia mũno. Ũyũ nĩwe tũgwĩta baba tondũ wĩkuo. Atĩrĩrĩ. Ũrĩa kuga nĩguo gĩkũinwo. Ĩĩ. Ĩĩ, no ningĩ matukũ mũhenio nĩ arĩ. Ĩĩ, mũhenio nĩ arĩ matukũ. Nĩguo. Na no tũrathiĩ. Ũyũ ta irũngũ makungu wa ngũgĩ ũrĩa mwĩthaga mbarĩ ya thuo nyũmba ya kĩbinge. Nĩguo. Na nĩ mũigua nethaga mbarĩ ya wariũa ĩthaku nĩ gĩa gaturu, mũthuri wa rika rĩa maina, mũthuri mũtonyi ndiagĩũka o rĩngĩ. Njiguaga wagweta kaũndũ ngamenya hau nĩho ngwamba gũkĩra. Hau wokĩra nĩho ngwamba gũkĩra tũteithũre, tondũ rĩrĩ atĩ woiga mũndũ ũrĩa ũraire kwa nyũkwa nĩ thoguo. Ti ũraire ũraraga he ngũrania ũraraga na ũraire. Ũraire nĩ kuga atĩa? Ũcio rĩu ũraire rĩ, ĩ no nga mũgeni wakĩhũtũka. Githĩ no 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 ritho gĩkĩkeniwo nĩ mũno kiuma kwa nyũkwa rĩ, ũkororaga ũgĩka atĩa na ndũngĩconoka nyũmba ya nyũkwa ũramĩũria ki. Nake ũyũ ũraraga? Ũcio rĩu nĩũĩ nĩ akoragwo kuo, ona nĩ ũmũĩ nĩwanyita, no rĩu rĩ nĩ thoguo. Nĩguo. No gũtuĩka magongona-inĩ rĩ na maũndũ ma ũndũire ndarĩ ho, tondũ we nĩ mwendia wa rũhiũ. Ĩ ndũgũtheka mũrwa? Nĩ ngũtheka tondũ rĩrĩ aumaga ona gũka. Ĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ kuma na rĩ na mũthambania na mũthambania rĩ kana gĩtharia. Gĩtharia rĩ gĩtikũgirĩtio gũthiĩ kwa mũka wa mũndũ angĩkorwo mũndũ ũcio ena kangĩ, nĩ tondũ gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ na atumia erĩ kana mũndũrũme ahikagia. Rĩu nyakang'a rĩ kana ũrĩa watuĩka nĩ aga mĩtugo rĩ, he harĩa ekaga atĩa? Akagĩrwo harĩa kona-inĩ ya mũgũnda, akĩrwo hau, acoka akairugũrwo nĩgetha itheriko na gwĩka atĩa? Hakũhĩtũkĩra. Hakũingĩrĩra gũtonyera kũu gwa gaka kau na itigĩkĩũĩ nĩ mũndũ, tondũ gũti mũthee ndathiaga kũu. Nĩguo. Mũthee na kang'ei na karegeire tũrĩa tũngĩ. Ũyũ nyakang'a rĩ nĩ ateirwo. Ĩ, na rĩu tondũ nĩ ateirwo rĩ, ndangĩgĩteo akiuma mũciĩ tondũ kwĩna ta maramwĩta cũcũ na no aretwo maitũ. Rĩu koguo ena bateku gũkũ tondũ we nyakĩambi rĩu ũthiĩte gũthiũrũka gwaku mũgũnda ũguo ĩ, ritho rĩkagĩa kĩhuti ũkona he gathuri geka atĩa? Gatonya kuo kana koroima. Ĩĩ, na tondũ ũyũ thoguo akĩrĩ oro harĩa hake thingira rĩ, rĩu ndũngĩkĩmwĩta baba ĩ, kĩndũ gĩtharia, no thoguo angĩkoma rĩ atuĩkaga baba guo. Ũyũ. Ĩĩ, angĩkorwo thoguo atarĩ ho, ũcio aingĩra kwa nyũkwa na agathiĩ, ũcio nĩ baba guo. Mwathani. O tiga magongona na gĩkĩhutania namo, njohi ĩkĩnyuo na ĩkorwo nĩ akoragwo hakuhĩ, acio nĩ wahoi, nĩ wara maikara kũrĩa makũmbĩ-inĩ. Ĩĩ, marĩ ahoi, tondũ njohi mũgĩtarwo thoni yanyu ya gũka rĩ, nĩ harĩ kĩnya kĩa mũhoi. Nĩho ugaga nyina wa mwana oigaga onarĩa. Ona ti nyina wa mwana, mũiru wa mũiru wa wa ũrĩa ũciarĩte mwana ũcio. Nĩwe ugaga. Ĩ, tondũ ũyũ ndagĩkĩaria matiũkaga na uriko nĩ okai itua rĩ nĩ ithe wa Wambui itũũrĩa rĩu gathe gatigĩkirĩte haha na nguthi nene mũno. O rĩu mũtumia wakaiga atĩrĩ, he nĩ mũĩ ona ithe, sorry, ĩ nĩ mũĩ ona meha makũmbĩ-inĩ no aciari ona me gũkũ makũmbĩ-inĩ rĩ no aciari nĩ mataherwo manyue. Rĩu kĩnya kĩrĩa kĩa mũhoi gakĩrĩhwo nja gatagatĩ, ahoi othe a njohi magoka gũtĩrĩkĩra njohi ĩrĩkũ? Ĩno. Nĩgetha ithe wa Wambui anyuĩre. Anyuĩre hau. Tondũ waciarire ũ? Wambui. Arathime ũ? Wambui. Ĩndi. Ũcio nĩ mũthuri ti Rũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya mbu, ĩndĩ nĩ ndĩ kamũica mũno. Kĩrarũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Ũndũire ũcio witũ ũrakinyia thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, tũgĩkũririkania atĩ mohoro ma thaa 1 hwaĩ-inĩ ũmũthĩ megũkinyĩra thinacara na ndagĩka 45 kumana na tabarĩra ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ya ũmemerekia mũrĩhĩre we ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, kana tiguo? Hau nĩ ũhoro wa ma. Mbere ĩno tũigue matemo. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ. Mohoro mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ rĩrĩ: rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrutĩte mũkana wa mbura nene ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 10 kaunti-inĩ ya Kiambu. Anyiti itemi ngũrani nĩ mambĩtie mĩhang'o ya gũtheria matũra. Na kũhingũra mĩtaro ya gũthereria maĩ ma kĩguũ. Na etĩkia a kanitha wa Anglican rĩu nĩ manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno. Nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki ũratarĩria. Mĩhang'o ya gũtheria na kũhingũra mĩtaro ya gũthereria kĩguũ no ĩrathiĩ na mbere mataũni-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ũkĩnyitanĩra na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie kũngania gĩko na gũtheria. Tũrahoya andũ aitũ arĩa mena biacara Gĩthũngũri na arĩa othe maikaraga Gĩthũngũri harĩa marĩ, tũkageria gũtheria o mũndũ harĩa arĩ, tondũ ũtheru wambagĩrĩria nawe mwenyewe. Gĩko kĩrĩa kĩingĩ nĩ maratathi maya ma naironi, koguo thirikari nene ĩngĩnina maratathi maya kaimana kũringana na watho, nĩ tũgũkorwo na environment theru. Nĩ mũbango wanjĩrĩirie na kũnyitwo mbaru nĩ kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South, etĩkia na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya marĩa matũrigicĩirie ya kanitha ĩno magĩtongoria harĩ mĩhang'o ĩno matũũra-inĩ ma kũrĩa kanitha ciao itungataga. Atĩ ona madiocese marĩa mangĩ tuonie na tũnyitane na county government ona icio ingĩ, tũmateithie kũhingũra mĩtaro, tũmateithie kwĩharĩrĩria, tondũ kaingĩ tũkoraga tũteharĩrĩirie nĩgetha tweherie ikuũ iria cionekaga na mũiyũro. Kũringana na CEC wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria, thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra kũrĩa gũkoragwo ũgwati-inĩ wa mũiyũro rĩrĩa mbura yaura nĩ kũharĩrĩrie na mĩtaratara ya kweheria maĩ ma mbura marĩa macũngagĩrĩra ũgwati ũyũ ĩkarĩrwo. Tene kĩndũ gĩtagwo early warning system agatwĩra atĩrĩrĩ, haha rĩ hena gathĩna na hana korwo na thĩna, nĩgetha tũgathiĩ tũkarora thĩna ũcio ũrĩa ũhana. Mũndũ wothe wa Kenya angĩoera kana mũndũ wothe wa harĩa aikarĩte angĩoera wĩra wake wa kũtheria harĩa aikarĩte na kweheria gĩko harĩa aikarĩte, mũiyũro ona ũngĩũka ndũngĩkorwo wĩna mathara ta marĩa manakorwo hau mbere. Kambuni iria iheanaga ũtungata wa maĩ ma kũnyua matũũra-inĩ Kiambu nacio ikiumĩra gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩa kũmenyerera maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ, na onao makiumĩra kũnyita itemi wĩra-inĩ ũyũ. Na ningĩ matũmage marori magoka kuoya takataka nĩgetha igagĩtiga kũ-accumulate na gũkorwo irĩ nyingĩ mũno gũkũ mastriti-inĩ maitũ. Maige kĩgĩna ti kĩrĩa gĩgũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ya ungumania, no nĩ kĩrĩa gĩgũteithia Mũkenya wa kawaida nĩgetha tũkorwo tũgĩikara mazingara mega, na mbura yoka yũke nĩgetha tũmĩgethe, we harvest the waters, tũtikerwo mbura nĩ ĩkura tũcoke tũgatangathĩrwo mbura ĩrakuire andũ, na nĩ tũrarĩ na ihinda rĩa kwĩharĩria. Maya mothe nĩ meharĩrĩria ma kũnyihia ũgwati wa mĩiyũro ya kĩguũ angĩkorwo mbura ya El Nino nĩ ĩkura, ĩrĩa ĩrathĩtwo nĩ mũrathi wa rĩera atĩ kwahoteka gũkorwo na hathara nene angĩkorwo gũtirĩ ikinya rĩgũtacũkio mbere. Tuoe data, we convert that data, tutige kũmĩkaga assumptions atĩ taũni ĩna gĩko, tũmenye gĩko gĩkĩ okorwo gĩgĩthũngũrĩte nĩ kiro cigana. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũmbunge wa Gĩcũgũ wokiri Gĩcimũ Gĩthĩnji nĩ arutĩte mũkana kũrĩ atongoria arĩa augĩte makoretwo makĩhĩmbĩria tabarĩra iria ikinyanĩirio nĩ thirikari nene. Arĩtie arĩ itũũra-inĩ rĩa Kongo wodi-inĩ ya Njũkĩ-inĩ hĩndĩ ya kũrugũria ũtambia wa thitima kũrĩ makĩria ma mĩciĩ 100, kũrĩa augĩte tabarĩra ya waki wa mũcibi wa Gĩcũgũ ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari nene. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Nĩ mũĩ ona inyuĩ mwero ũrĩa ũgumbagĩra matumbĩ, ũgekara ũkiumaga matumbĩ-inĩ ũgĩceraceraga, ũtĩtũrĩkagia matumbĩ maingĩ, ũtũrĩkagia matumbĩ erĩ kana rĩrĩ, acio angĩ makora. Mũmbunge wa Gĩcũgũ wa Kiri Gĩcimo Gĩthĩnji ũrugĩte mĩako ya barabara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na ũrĩa wĩtaga ta mũcibi wa Gĩcũgũ no ũrathiĩ na mbere kwa ibinda rĩrĩ, gũkũ akĩũria atongoria matiganĩte matigakorwo magĩkama na thara wene. Tũracoka tũraruta gĩkoci kĩmwe gĩkĩ gĩkĩthiĩ na mbere ũguo kĩthiĩte ya kĩa mũtũgũ, kwĩna kikosi kĩngĩ nakĩo kĩrambĩrĩria bandũ betagwo mũcagara nĩgetha andũ akarumanĩra mo matigekare mũno onamo makinyĩrwo nĩ rami naihenya, icemanĩrie na kũu mbe rĩu barabara ĩyo nĩyo yakwa, ici ingĩ ciothe Andũ arĩa mwathurire thĩinĩ wa kaunti nĩ marũmĩrĩre barabara cianyu. Ya, tondũ niũ ndĩ wakiri na nyendaga kwaria na kĩboto nĩgetha andũ matigoke makĩnjigagĩrĩra mĩrigo ĩte yakwa. No korwa ndĩ na ũhoti wa gũciĩthondeka no ndondeke, no rĩu mbeca cia national government maugire tondũ kaunti nĩ marabewa ciao cia kũthondeka mabarabara, mekũthondeka o barabara iria cia national government. Ekwaragia thĩinĩ wa itũra rĩa Kongo thĩinĩ wa wandino ya Njũkĩ-inĩ na kũrĩa akorirwo akĩanjĩrĩria mrandi wa thitima ũrĩa ũtanyĩte gũkorwo ũgĩteithia aikari a gĩcigo makĩria 3,000 gũkũ mũingĩ ũkiuga rĩrĩ nĩ rita rĩao rĩa mbere gũkorwo makĩona thitima. Acio angĩ mothe mathĩ mathure mĩaka ĩyo matiarĩ magĩrwo nĩ mamwĩkĩre thitima nĩ gĩcimo agekĩra. Nĩ niĩ ndokire ngĩona kwĩna andũ maremirwo nĩ kũmwĩkĩrĩra kende mwĩkĩrĩre. Na angĩkorwo bena maũndũ mangĩ matabingĩtie nĩ tũkũthiĩ na mbere tũgĩciraga tuone bũrĩa andũ mekuongerereka value kana nyongerere andũ akwa value na maendeleo. Contract ĩno ĩrarĩkabĩte ya Bakongo na Kĩtharani barĩa kĩa Ũmbũi-inĩ mũigua nĩ kũrekĩrwa. Gĩtũire twarĩ rĩa kanjũ gatũra kaigĩtwo getwo gwa Kongo twarĩ na thĩna wa thitima kumagia o gũciarwa nĩ ciabĩtũkĩrĩte gwitũ no tũtiaigĩte itiratũkinyagĩra no rĩu Ngai no kĩratũteithia tũragĩa tũna gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ twarĩ mathĩna-inĩ maingĩ mũno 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 ma ũkũra twĩ ndumani. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa wandino ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ na mũthikĩrĩria no gũkũririkania atĩ ũmũthĩ tũrĩ na ngũrani hanini nĩ amu mohoro marĩa wamũkagĩra thaa 1 ya hwaĩ-inĩ rĩu ũgũkorwo ũkĩmamũkĩra thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 15 kana thinacara na ndagĩka 45 nĩ amu kwambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũguo nĩ tũnyitanĩre wona ciehanda thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 15 na nĩgetha ngũmenyithie maya na mangĩ maingĩ marĩa matinda ũmũthĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende no rori uke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inooro mũno gũkũ Kĩamũtũgũ nĩ tondũ Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtaranarĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish. Mathĩna marĩa tũkoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kahũa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 ona matiragũrwa. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ ta niĩ atĩ ingĩtua kũgĩra stock vandũ ndĩbagua ndambu nĩ ũndũ wa barabara marima. Avocado itiragũrwa, avocado nyingĩ ora nĩ ngite irarĩa, makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Jeff Mũnga wa Waithĩra na Johnson Mũrĩithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inooro gũkũ Kĩamũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria. Atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kĩhonoko Wednesday tũgĩcũacũa tũgĩcũacũa. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Ya Inooro FM. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kĩhonoko Wednesday tũgĩcũacũa tũgĩcũacũa. Aikaria gakeu nginya mũkeu, gakĩndũ, mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. No one a time if you not going in a ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Thieves from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's how be dealing with I am. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Sure, sure. Nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila ukwagara na cia kũraya. You're listening to Shua Shua and Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy man, you like King Selassie, I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria cũa cũa na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Twa, twa, twa. Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũacũa. Love you. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ya Kenya nĩ ĩretha ũnyitanĩri na thirikari cia gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ya kĩganda kĩa gũthambia maguta kĩa mũigana wa ciringi tiririoni 2.2 kĩa Eastern Africa Oil Refinery. Tabarĩra ĩno ĩratanya gũteithia gĩtarũ gĩkĩ gũkorwo na maguta ma kũigana, kũnyihia gĩkĩro kĩa maguta kuma na nja na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩretha na aigithia na anyitanĩri matiganĩte kũnyita itemi thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo. Kindiki augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie kũrĩa tabarĩra ĩyo ĩgũkorwo, kũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wa kaũntĩ ya Lamu. Augĩte marahĩtana na mĩtaratara ya watho na ũrũgamĩrĩri mbere ya mũtaratara ũcio ũkinyanĩirio. Kenya is very keen and is engaging the regional partners to see whether we can have consensus on that facility being hosted for this region. And all ministries, departments and agencies are seized of their responsibilities. Even this feasibility process goes on. We just require all stakeholders to be patient, and as soon as we have clarified on the next steps, we will be able to communicate. Ngorono ya wonjoria. Gĩkundi gĩa KCB Foundation hamwe na bengi ya KCB ũnyitanĩri na Heifer International nĩ marugũrĩtie mũbango wa gũteithia arĩmi a ng'ombe cia iria. Mũbango ũyũ ũrĩa ũretwo Farmer Visibility Initiative ũkwambĩrĩria kũgerio kuma mweri wa ĩnana nginya mweri wa kana mwaka ũkĩte. Mũbango ũcio ũtanyĩtwo kũguna arĩmi anini a ng'ombe cia iria 30,000 kuma kaũntĩ cia Nandi, Uasin Gishu na Baringo harĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia kĩgĩna, kũmethera thoko na gũteithia thothaitĩ 60 cia kambuni cia iria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KCB Foundation nĩwe Mendy George augĩte mũbango ũyũ ũkũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo gũteithia arĩmi kuongerera magetha mao na mbeca iria marona. That this combination of services is really what is going to allow farmers to become visible and what is going to allow farmers to be properly banked in ways that grow incomes, in ways that grows county economies, in ways that grows the national economy. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gũkũ bũrũri-inĩ wa kambuni ya Heifer International nĩwe Wairimũ Mũnyinyi augĩte mũbango ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũteithia arĩmi gũkinyĩra thoko na kĩna kĩa kũmateithia kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu. Given the number of years we have worked with farmers as Heifer International and what we see the farmers doing each and every day, they transact every day, etc. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mũregakĩrwo ndarega yakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ũgima wa mwĩrĩ. Lazy eye kana amblyopia, ũũ nĩ kuga atĩa? Wanarora mũndũ na maita maingĩ hihi ta rĩngĩ andũ aya makoragwo na lazy eye kana amblyopia, ũkona ritho rĩmwe rĩake nĩ ta rĩkũrorete rĩtikũrorete. Aingĩ nĩ meciragia ritho rĩ nĩ congo, ona kana andũ aingĩ mageciria nĩ squint, no aca. Ona kana mũndũ ũyũ wamũra nĩ ũrona atĩrĩ ritho rĩrĩ nĩ rĩndorete kana rĩikarĩte oro ũguo ti ta rĩraruta wĩra. Ona mũndũ ũyũ angĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ orio nĩ augaga atĩrĩrĩ, ritho rĩrĩ ndarora rĩ ndionaga narĩo wega ĩ ingĩringithania na rĩrĩ rĩngĩ. No andũ aingĩ matimenyaga nĩ mũrimũ, na aciari aingĩ harĩa matakoragwo mataũkĩirwo nĩkĩo tũkũrehagĩra gĩthomo gĩkĩ nĩ maceragĩrwo gũtwara ciana ciao thibitarĩ. Arimũ magagĩtũra mahũraga ciana, kana gakerwo "Ah, we gũtirĩ ũndũ ũnyitaga", gakahũrwo. Ĩndĩ kana gaka ti thĩna wa kwaga kũnyita mathomo, nĩ ritho rĩna thĩna tondũ rĩmwe rĩtirahota kuona wega, rĩtagwo lazy eye. Ndũreke ndagĩtarĩ Kibe arute wĩra ũcio, ophthalmologist wa gũtũtia amblyopia nĩkĩ. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria witũ wa Inoro FM kana Inoro Radio. Rĩtwa rĩakwa rĩtagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital. Mothe ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo lazy eye kana amblyopia. Lazy eye na Gĩkũyũ nĩ kuga ritho kĩgũta. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa lazy eye, nĩ rĩrĩa ritho rĩmwe rĩa mũndũ rĩkoretwo rĩtekuona wega kuma arĩ mũndũ mũnyinyi. Amblyopia kana lazy eye nĩ thĩna ũkaga kuma kana gaciarwo gũthiĩ nginya kĩndũ mĩaka 7. Angĩkorwo kana gaka gatagatĩ-inĩ ka kuma gaciarwo nginya mĩaka 7 na gatirona wega na kage gũthaitĩrwo ke hau, ritho rĩu no rĩtuĩke kĩgũta na rĩtuĩke rĩtikona wega orĩ orĩ kaimana. Na koguo nĩ wega mũno kana karĩa kena lazy eye kana kena amblyopia kagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo na kũgirĩrĩrio gatikae kũngĩkũra ritho kana ritho rĩu rĩake rĩkorwo atĩ rĩtirĩ ũndũ rĩngĩhota gũthondekeka. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa amblyopia kana lazy eye rĩ, tũraria ũhoro wa kĩ? Tũraria atĩ amblyopia nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa rĩrĩa maitho ma kana makorwo matekuona handũ hamwe, kana na njĩra ĩngĩ ritho tũrĩtaga congo, atĩ warora ritho rĩmwe ũkona rĩrorete mwena ũyũ na rĩrĩa rĩngĩ rĩrorete mwena ũyũ. Hangĩgĩa na thĩna ta ũcio rĩ, hakiri cia kana nĩ iginoaga kana igatigana na ritho rĩrorete kando, rĩga concentrate kana rĩgakorwo rĩroretie rĩrongoreirie ritho rĩrĩ na hinya, na koguo congo kana maitho magakorwo matarorete handũ hamwe nĩ kĩndũ kĩmwe gĩcũngagĩrĩria thĩna ũyũ twĩtaga lazy eye kana amblyopia. Kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmaga mũndũ akorwo na ritho rĩtagwo lazy eye kana amblyopia nĩ rĩrĩa mũndũ ũyũ ena mathĩna marĩa mangĩthondekeka na mĩwani. Ciana imwe nĩ ikoragwo na ritho rĩmwe nĩ rĩrona wega gũkĩra rĩrĩa rĩngĩ. Thĩna ũcio no ũkorwo nĩ ũrĩa twĩtaga short sighted kana long sighted, kana ũngĩ tũwĩtaga astigmatism. Mathĩna macio matatũ ndagweta, short sighted, long sighted na astigmatism, nĩ mathĩna marĩa mathondekekaga na mĩwani. Rĩu koguo kana kangĩkorwo ge kanini na gakorwo kena thĩna ũcio rĩ, nĩ Kagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo kana maitho macio marũngĩrĩrio wega nĩguo ritho rĩmwe rĩrĩa rĩtarona wega rĩtikae gũkorwo nĩ rĩkũgĩa na thĩna ũyũ twĩtaga amblyopia kana lazy eye. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ritho rĩrĩ rĩmwe rĩngĩkorwo rĩrona kũraya gũkĩra rĩrĩ rĩngĩ, ũcio nĩ thĩna ũrĩa tũwĩtaga short sighted na long sighted, na no ũrehe thĩna. Angĩkorwo ritho rĩrĩ rĩmwe rĩrona haha hakuhĩ na rĩrĩ rĩngĩ rĩrona kũrĩa kũraya rĩ, thĩna ũcio nĩguo tũwĩtaga short sighted na no ũrehe thĩna. Kana angĩkorwo kĩũma kana cornea ndĩikarĩte wega kwĩyaka wega rĩ, thĩna ũcio rĩ no ũtũme mũndũ agĩe na amblyopia kana lazy eye mĩaka ĩngĩ ĩroka. He kĩndũ kĩngĩ gĩa gatatũ kĩrĩa gĩtũmaga ritho rĩa mũndũ develop kana rĩgĩe na thĩna ũyũ tũwĩtaga amblyopia kana lazy eye kana ritho kĩgũta, nĩ rĩrĩa kĩũma kĩrĩa kĩ harĩa thutha harĩa he gĩcicio kĩrĩa tũgĩtaga lens, gĩcicio kĩu kĩngĩkorwo kĩna njereri rĩ, kana ũtheri ndũratonya wega rĩ, nĩ ũndũ ũngĩtũma mũndũ akorwo ena lazy eye. Na njĩra nditũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, njereri ĩrĩa ĩnyitaga twana no ĩtũme kana kau gacũngĩrĩre kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo lazy eye kana amblyopia kana ritho kĩgũta. Nĩ harĩ ndariri iria cionekanaga ingĩtũma mũndũ amenye atĩ mwana wake nĩarenda kũgĩa na lazy eye. Ĩni, ũngĩrora mwana waku one ena congo kana wone maitho make matirarora handũ hamwe, menya mwana ũcio no agĩe na congo, no agĩe na lazy eye. Kana angĩkorwo nĩ ũkuona ritho rĩmwe rĩa mwana ũcio akĩgeria kũrora kũrorete ũguo, ũrona rĩcokete na thĩinĩ kana rĩgakorwo riumĩte na nja, menya mwana ũcio no agĩe na amblyopia kana lazy eye. To ũguo wika, angĩkorwo mwana waku handũ ha kũrora mbere ũguo arorete blackboard kana arorete TV, handũ ha kũmĩrora na mbere rĩ, ũrona nĩ araiga mũtwe aũgarũrĩte akaũroria mwena ũmwe, hingo ĩyo no wĩcirie mwana ũcio waku ena nĩ kũ develop amblyopia. Icio nĩ ndariri iria ciũkaga rĩrĩa mũndũ tũrenda kũmenya atĩ kana nĩ arĩ na amblyopia kana lazy eye. Nĩkĩ gĩkoragwo kĩngĩkorwo kĩrĩ ũgwati wa kũrehe maũndũ maya? Twana tũrĩa tũkoragwo tũtarĩ tũkinyu no tũgĩe na amblyopia. Mwana ũciarĩtwo na gakorwo nĩ kana kena kamwĩrĩ kanini makĩria, mwana ũcio no agĩe na amblyopia. Na kana angĩkorwo thĩinĩ wa bamĩrĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena congo kana makoragwo mena thĩna ũyũ twĩtaga amblyopia kana lazy eye. Thĩna ũyũ rĩ, nĩ ũrehaga complication kana mathĩna maingĩ mangĩ. Ĩni, thĩna ũyũ no ũtũme mũndũ agĩe na permanent loss of vision, no ũtũme mũndũ akorwo nĩ ekũra ritho rĩu kana maitho kaimana ũndũ rĩtagathondekeka. Na rĩu rĩ, nĩ harĩ gũthondeka? Ĩĩ, nĩ rĩthondekekaga. Kũrazimisha hakiri cia mwana itũmĩre ritho rĩrĩa rĩtarĩ na hinya. No kũrĩrazimisha atĩa? Number one nĩ kũhinga ritho rĩrĩa rĩega, ũtige rĩrĩ rĩtarĩ na hinya rĩkorwo nĩ rĩona mathaa maingĩ o mũthenya gũkĩra rĩrĩ rĩna hinya. Tũrĩtaga punching kana kũhinga ritho rĩmwe. Kĩrĩa kĩngĩ rĩ, nĩ ritho rĩrĩ rĩna hinya rĩ, nĩ rĩheagwo ndawa tũmĩtaga atropine. Ritho rĩrĩ rĩna hinya rĩgekĩrwo nĩguo rĩgaikara rĩhingũkĩte, rĩgakorwo rĩrona blurry kana rĩtirona gũtheria wega. Na akorwo mũndũ nĩ tũgwĩka ũguo rĩ, tũrahe hinya ritho rĩrĩ rĩtarĩ na hinya nĩguo hakiri itikae kũrĩgino. Na ningĩ rĩ, no tũ correct mathĩna marĩa makoretwo nĩ mĩwani nĩguo ritho rĩu rĩtikae kũgĩa na amblyopia. Akorwo mũndũ ena short sighted, aheo mĩwani ya short sighted. Akorwo mũndũ ena long sighted, aheo mĩwani ya long sighted. Akorwo mũndũ ena astigmatism, aheo mĩwani ya astigmatism. Na mũndũ ũcio rĩ, nĩ ekuona wega. Rĩu nĩ wanyita ũgima mwega wa mwĩrĩ ũyũ nĩ kĩrathimo wĩnaguo, ũgacokagĩria Ngai ngatho na ũkahoyagĩra arĩa arwaru. Ũgima wa mwĩrĩ. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire, mũtwĩtagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmĩraga irio itatũteithia nĩkĩ? Ah, tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ citarakĩona nakĩ. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feeds. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice! Nice na Nice Extra Premium! Ĩni. Mũgate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mũgate wa Asili Bread. Chagua Asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mũgate wa Asili Bread. DJ Mark George in the mix. Yeah, nani mwingine wewe? Ũkĩnjĩra nĩ mwakenio nĩ ũini wakwa mũgeni mĩro ĩngiuga twenderie ithuothe na tũkĩarakĩra tũgĩcenjania namba nowe nĩ watũcĩrĩirie ngoro ĩgĩkwenda namba yaku ndacĩbire ani wa kũrũga anikaĩtarĩra tondũ andĩri ũguo ndindĩte ngwetereire ndĩna wendo mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndagũrĩte mahoeire moko. Wanjugu asomitero igua wega. Waroka gũkĩani nĩndakũrĩire tũkĩrĩkanĩra mũthĩ wa Jumamothi nĩtũgacemania nawe Ndecaibia nĩgũtha ithandũka na gĩthũkia kĩrĩko twarĩkanĩire tũcemanie thaa kenda mũgwanja na nuthu ndarĩ Ndecaingara na mwaka ngota wa ngũkũ ĩke nĩ itumbĩ aikaraga mĩkokĩra nĩgũkũ anikaĩtarĩra tondũ andĩri ũguo ndindĩte ngwetereire ndĩna wendo mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndagũrĩte mahoeire moko. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Yeah, nani mwingine wewe? Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. Ngai akĩũmba thĩ na igũrũ nĩamenyaga wega gũtirĩ kĩndũ rĩagaga thĩ ĩno yake na nokĩo tũrangagĩra ũtukũ na mũthenya na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo kamuma na thutha na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo kamuma na thutha. Ũratua mũndũ wa bata kahũthia mwanake rĩrĩa ti rĩrĩa rĩa tene we wathekagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thĩna itarĩ ona kĩ we wanjĩtaga cũkũra mwana wa mũgiĩki we wanjĩtaga cũkũra mwana wa mũgiĩki. Rĩu kĩoe mariboti na conoke mũno ũmenye no ngũige gwakwa ngũcurie ta mbica bataĩ nĩwerigirwo no kĩringwo nĩ ithaa Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi. Josawa Stari Sroiro Proti matuira gũtwara atĩa menderie biũ. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. Ndaturagwo kagawĩkio kĩnjĩthũnũrĩro kĩnjĩraga mbeca ciaku thakaga na mbĩa nĩkĩo mũgĩkũyũ aigire wahũna humbĩra nda yaku nĩwonirie Ngaia gĩgũcokia thutha yaku nĩwonirie Ngaia gĩgũcokia thutha. Ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramici ndandi twenda ngũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Ũiguaga atĩa we ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte ĩ ciaku ikĩrĩa thĩna. Ndaiguaga thoni ũkinyũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. DJ Mark George in the mix. Ndumicaga ithako twathakaga nawe ono kunogete switi ũkanogoka gĩtwĩ na twana twitũ na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire na kuma we wathiĩ niĩ ndũire ũgathirange tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Joy wa Macaria. Nani mwingine wewe? Ni kwĩvyũria kwĩvyũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Nyende muiye wara Imasi uria wendagia thenga twarie Kwarĩ sadiki gwa mũmero wania Ndathiĩ kĩrabu ndamuona ngĩmwenda Masi wendo waku nĩũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri itekũrĩo Aicia bendera wĩtagwo wa mũini Ia ndikuno kamũtĩ ũkaringa. Masino nyende kuona mami wanyu uria waciarire nyarari tawe uigananĩirie ciĩga kuma njuĩrĩ kwanja ta irio cia mwana no kũrũnga Masi wendo waku nĩũkũndua kĩga ndakuona no nyue mweri itekũrĩo aicia bendera wĩtagwo wa mũini ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. Nĩakuigua njĩraga ngĩnyua ngatigia kĩndũ kwĩna rũciũ nĩmwoka njĩra ndirikania aciari kamũthamaki nĩũtũmĩte njenjie Masi wendo waku nĩũkũndua kĩga ndakuona no nyue mweri itekũrĩo aicia bendera wĩtagwo wa mũini ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. Ũranegenia nĩkĩ na nĩwe wamuonirie nĩ mawĩra me raithi matarĩ thitoko thitoko no maguta na gũcanũra njuĩrĩ na nguo miniskati woikinyĩte o maru kaya kaega mũno gatemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra nginĩci na nyama ya gũcinwo na nguo mbeca-inĩ ndwamũragia aciari maku kĩmũhe kaburi. Atiga cukuru amwaire license rĩrĩa matatũ igataga no kĩmwĩra gwe barabata nĩarore ake ndĩgathire ũirũ na rũngithagia bondĩ mamona magaitaruta kayũ kaega mũno atemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra nginĩci na nyama ya gũcinwo na nguo mbeca-inĩ ndwamũragia aciari maku kĩmũhe kaburi. Kumire na niĩ nyumĩre wĩra tũcemanie mũciĩ nĩ ũrĩa twakĩmicanaga wĩirie ite nyoko ndonaga twĩna future njega na mũciĩ kĩrorerwa admirable couple gũtukaga ngarĩra ndamenya ngũingĩra rĩrĩ ndĩgariũre nginya gũkĩe ona ingĩmeria cia toro gũtirĩ hĩtia baby ĩtangĩgĩcokio apirwo na mũndũ akĩũragana Ngai nĩwanagĩra. ũmicaga torĩa ndari ngũmicaga ĩnĩ ũnjĩciragia torĩa bebi ngwĩciragia ĩndĩ ruo rũnene rũrĩa rũndĩaga ngoro nguria nĩ woyagĩra ũrĩa niĩ ngũhoyagĩra ũgakinya ikenero. Gĩtawaro Ngai, asante sana baba, wĩra nĩ wĩra. Hihi nĩ gũgakĩa ndĩkorĩa nyendete mũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa wanyingĩrire aĩ waire ta mũtĩ mami nĩagirĩkaga ndendaga ndĩmume ikuhĩ eciria no ndĩgere ngero ndĩmwagaita maithori. Wathiĩ ndatukanĩirwo ona wĩra ndiarutaga ndanyuĩte ngĩenda kwĩmena ngĩgũthwo nĩ depression ngĩhatoa macini nĩwe wandĩhĩire riha kugĩta ũwaru Ngai akĩnjethera capital ngĩanjia kabiacara. Hihi nĩ ũmicaga torĩa bebi ngũmicaga ĩnĩ ũnjĩciragia torĩa ndari ngwĩciragia ĩndĩ ruo rũnene rũrĩa rũndĩaga ngoro nguria nĩ woyagĩra torĩa niĩ ngũhoyagĩra ũgakinya ikenero. Kũrĩ kanyitĩko instrument kagabaga ũguo. Inoro's finest. DJ Mark George Msapiri. Karingaringaga ũguo na kĩrĩa gatarĩ ga plastic getagwo kanyamũ kau ĩ nĩwe nĩ karĩho kahũragwo ta kadarama, kahũragwo ta kadarama ga gũ spicy. Harĩ kanda yarĩ ya nau haitũ ĩtagwo wa mbũgũ yombũkagia nyoni ũguo yagambaga na hinya. Oh, ĩkĩingata nyoni ĩracingata ĩracingata ciaki kũrira ĩkĩrira mwere wa cũcũ wao. Oh, nako kwanyu kũrĩmagwo kwarĩmagwo mwere. Kũrĩ ndĩ kwarĩ mwere yagambagia ũguo gwitũ nginya kĩndũ ciana kĩrĩa kĩarĩ kuo ikora. nĩ pareto. Pareto ndĩrĩagwo nĩ kĩndũ. Do you know pareto has no pests? Pareto ndũĩ nĩ medicinal. Nĩyo nĩ poisonous. It is medicinal, it is yes, yes. You, well, no umĩte poisonous. Na to some extent umĩte medicinal. Warĩa ũgakua. Ndũngĩkua nĩ kũrĩa pareto. Aya. Ndũĩ? Ũrĩa mũndũ kĩraigua nĩ kũrũrĩrwo. Nĩ ũragaga. Pareto rĩ, ũcoke ũthiĩ ũkarĩe rĩ guoko gwaku kũigua gwĩ kũrũrũ. Ndirauga ũrĩe irio na guoko gũtuĩte nakuo pareto. Ndirauga ũrĩe pareto. Ũkũrĩa pareto nĩ gwĩka atĩa? To gũkĩhũta. Haya, by the way, ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ nginya poison fake. Ĩ nĩ kũrĩ fake poison. Niĩ ndĩ ndagũra ndawa ya nyenje gwakwa kwĩna nyenje ngaciĩkĩrĩra reke nyenje igie mandacũ kũnora aca kũrekia gũciarana mũno na ũngĩenda kũmenya nĩ wagĩirwo ũngĩenda kũmenya nĩ wagĩirwo nĩ ũgwati mũciĩ ona nyenje ũmĩone ĩkuĩte kaboksi haha thutha kaboksi haha thutha nĩ wathinĩkana kamũrigo ti kamehia. Mani, he nyũmba ndathamire 45 he nyũmba ndathamire 45 Amu kana kanyenje kana kanyenje gatigoka goti Aca. gako karĩ puraini kaburakici na tũraini nona Niĩ ndona kana kanyenje gakoragwo ho nona ũnyenje ĩkoragwo ĩrĩ ga straight kongo na kagoti rĩu ga straight ũ kagoti rĩu gagathiĩ nginya Gagathiĩ nginya harĩa thutha. gakahumbĩra nginya kaboksi nginya kaboksi kaboksi gagacũnĩria gako kana ta karori kohe hama na nĩ kaumĩtie mũrigo na thutha rĩu kana kanyenje rĩ gakoragwo na kamũtwe na tũ antennae ona tũna antennae tũra feel arabu rĩu na haha thutha rĩ karĩ rĩu na kamwĩrĩ gathiĩte kũhana gathiũrũrĩ ĩĩ alafu karĩ ihenya kũra ĩni gathiaga na ndiũĩ kana nĩ ũĩ nyenje ndĩhĩaga nda kũhĩa nda nĩ kuga atĩa nyenje ĩngĩrũga tuge ũkũrugaga itumbĩ yatanguria Ĩrũge pani-inĩ. Ĩĩ. No nginya ĩgarũre ĩhĩaga hĩndĩ ciothe ĩroretie magũrũ igũrũ nginya riko ona kũngĩkorwo na mwaki ũhana atĩa nyenje ĩrũge riko no nginya ĩgarũrũke ĩrore na igũrũ ĩrorete igũrũ ĩĩ ndiendaga kũhĩa nyondo Athiĩ igũrũ athiĩ igũrũ ciana itikanage gĩa kuonga kanyenje ũndũ gokaga rĩrĩ gũtukia tũrire kũigua mohoro tareke nyambe rĩrĩ twambe tũthiĩ rĩrĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo PIMC. Mbere tũiguĩte mohoro, mohoro nĩ makinyire o Kwale. No kĩrĩra ndĩrakũhe. Tũrauga Mbia cia atĩrĩrĩ, tũriuma thaa 1. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ, mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo arĩ mũtugo, mohoro tũkũmaigua thinacara na ndagĩka 45. Ũguo thaa Hwaĩ-inĩ 1 ũyũ. Ĩtigĩtie ndagĩka 15. Thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 15. Nakĩo nayo tabarĩra ya nĩ mũkũmenyithio ĩgũka thaa 3 ya ũtukũ. Nĩ tondũ wa kĩ haha gatagatĩ-inĩ rĩ, kwĩna ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kiambu. Oh yes. Ũmemerekia ũcio rĩ, nĩ wa gavana wakuo. Nĩ egũkorwo akĩarĩria andũ aku, andũ a gũkũ bũrũri mũgima. One hũ maranĩrie, marĩkanĩre ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũnganĩtie igoti, ũrĩa twarithĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere, gatagatĩ ga tũmaũndũ tũ tũngĩ tũingĩ, gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ mau mothe megũkinyanĩra thaa ĩno, thaa 1, thaa 1 hwaĩ-inĩ. Asanta. Mbere no twambe tũthiĩ PIMC Global Consult Limited. Na nĩ tondũ harĩ kambuni iria itongoretie gũkũ bũrũri-inĩ, kambuni namba 1 ma ũhoro wĩgiĩ kwendia mĩgũnda na makĩria matũũra-inĩ ma Gongoni kũrĩa gwĩtagwo Malindi, ĩtagwo PIMC Global Consult Limited. Nĩ marangwĩtĩra mburoti cia eighth of an acre, ĩyo nĩ nuthu ya quarter. Magĩgwĩtĩra mburoti icio itũũra-inĩ rĩa Gongoni Malindi, na ciringi, na thogora wa ciringi ngiri magana merĩ ma 49, ciringi ngiri magana merĩ ma 49, nĩcio tũrahũthĩra kũgũra mburoti kũrĩa Gongoni Malindi rungu rwa kambuni ya PIMC Global Consult Limited. Ũngĩtuĩka ndũrĩ na mbeca icio ciĩ baribari, no ũrĩhe kĩndũ gĩgwĩtwo ciringi ngiri 50 cita deposit, ũcoke mbeca icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora hatarĩ na interest makĩria ya ciringi ona 1. Nĩ wega ngĩkwĩre atĩ itũũra rĩrĩ rĩa Gongoni harĩa project ĩno ĩrĩ, nĩ kilomita 1 tu kuma main road, na toguo wika ĩhakaine na Cheshale Beach, Cheshale Beach, na toguo wika Mambrui Sand Dunes. Ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ no wake mũciĩ waku wa gũtũũra iria ciĩtagwo dream homes, ona kana wake holiday cottages, kana ũkorwo ũkĩhũthĩra mũgũnda ũcio wĩ ta investment, wetererie kũgĩe kĩmera kwagĩre, ũcoke wendie. Nĩ wega ũkĩmenye atĩ mburoti icio wona warĩkia gũcigũra, no ũcoke wambĩrĩrie gũciaka o rĩo, ona kana gũcihũthĩra na njĩra iria ingĩ ciothe ũngĩigua njega. Hũra thimũ gwa PIMC Global Consult Limited kũhĩtũkĩra 0140 99 99 10, 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, it's your trusted property partner. Ate mũndũ witũ. Na ndirona ta tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ bwana. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu ithuĩ tũkĩeherere. Rĩu ithuĩ no twehereire. No mbere ya kweherera rĩ, ngatho nyingĩ. One hũ. Kũrĩ mũthikĩrĩria witũ. Atĩ kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie ndũrĩ ũratigana na ithuĩ, twatwarana nginya hau twakinyania rĩu. Ngai akũrathime mũno. Atũkinyanĩria tũgakorwo o haha mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Rĩu nĩ mohoro na njĩra ndaya, thutha makĩria tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa matũũra-inĩ ma Kiambu, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe. No tiguo kũrĩkoragwo hĩndĩ ciothe. Hawana. Rũciũ nĩ tũracokereria kawaida. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Asante. Nĩ ũndũ wa ũmemerekia ũrĩa ũbangĩirwo thaa 1 nginya thaa 3. Thutha wa ũmemerekia ũcio, tũgũcoka gũkũ studio nĩ ũndũ wa imenyithia cia maũndũ matiganĩte na cia ikuũ. Oh, yes. Githĩ ti ũhoro mũnene? Kabisa. Kĩgĩe na ihinda rĩega. Bye bye. Hwaĩ-inĩ. Munene wa thitango cia mũingĩ kwanĩrĩra mbara ya kũhĩtana na nyanake iria irathararia thayũ wa mũingĩ. Atongoria makĩria kwĩgiritania na kĩama kĩa DCP na meharĩrĩria ma kũnyihia marũrũ ma mbura ya El Nino gũkinyanĩrio kaunti-inĩ ya Kiambu. Anyone found culpable in Gunism will be dealt with accordingly. This also applies to the issue of inflammatory statements. Nilikuwa nimejaribu kuambia watu mimi nasikia masikio iko na kuwashawasha, wakajifanya waelewi. December hii watu wakija Christmas tariki 23 na 24. Wakifika watakuta maamuzi imekamilika. No riu mbeca cia national government maugire tondu county ni marabewa ciao cia kuthondeka mabarabara mekuthondeka barabara iria cia national government. Mundu wothe wa Kenya angĩoera kana mundu wothe wa harĩa aikarĩte angĩoera wĩra wake wa kũtheria harĩa aikarĩte na kweheria gĩko harĩa aikarĩte, mũiyũro no ũngĩũka ndũngĩkorwo wĩna mathara ta marĩa manakorwo hau mbere. Muthikiriria amukira ngeithi ciakwa mathaini maya otoguo twaikara tugikumenyithagia ni ati umuthi mohoro maitu wa mamukira gatene ni amu ikihanda thaa imwe hitukitie ndagika 5 tugukorwo na umemerekia wa mwanya kuma kaunti-ini ya Kiambu. Uguo amukira ngeithi ciakwa na niguo ngikumenyithia maria matinda riu ari thaa imwe tigitie ndagika 13. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa thitango cia muingi Renson Igonga ni arutite mukana muhiu kuri aria meguthie na mbere na kuhuthira nyanake guthagathagia thayo wa muingi. Augite ni mekunyitanira na honge ingi ta ruhonge rwa utuiria DCI na ruhonge rwa NCIC kuhitana na aria ningi maratuhuka miario ingiahurania bururi. Kwaragia giikaro-ini gia kanjo ya kibururi ya gukinyaniria ihoto kuria nake mucirithania munene Martha Koome augite ni mekwambika mihango ya mehaririria maithurano nene cia mwaka ukite. Francis Madi mwandiki witu mwena wa gicũa-inĩ agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Mũcirithania ũyũ mũnene ũrĩa ũkoragia hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano gĩa kwambĩka mĩtaratara ya meharĩrĩria harĩ anyiti itemi a kanjo ya gĩbũrũri ya gũkinyanĩria ihoto nĩyo NCAJ oigĩte anyiti itemi kanjo-inĩ ĩno nĩ megũkorwo makĩamũkĩra mathomo megiĩ meharĩrĩria ma kũgacĩrithia mĩhang'o ya ithurano nene mwaka ũkĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciakorwo ci cia waraganu oro hamwe na ũma. We had a presentation made to us by the chairperson of IEBC and commissioners of IEBC and agreed that interagency coordination and partnership is essential for a peaceful and orderly electoral environment. Nake mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩwe Renson Ingonga akĩruta mũkana kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana makĩhũthĩra nyanake ũru, akiuga nĩ megũkorwo makĩoerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Anyone found, and in my case we don't have categories whether it's government, opposition, ours is Kenyans. Anyone found culpable in Gunism will be dealt with accordingly. This also applies to the issue of inflammatory statements which are being made by politicians across the divide. Renson akiuga matigwĩtĩkĩria atongoria kana mũndũ o wothe gũthararia thayũ wa mũingĩ mũno makĩria hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire ithurano nene cia mwaka wa 2027. We will also, in collaboration with the DCI and NCIC, deal with these kind of characters so that they are brought to book. We only have one country, and that is Kenya. We will not allow some characters with their own issues to influence otherwise good Kenyans into a state of anarchy. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tumurike ũteti na rĩrĩ arĩ mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Njata ya kĩũteti ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ĩroneka gũthiĩ na mbere na gũcangarara gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua athiĩte na mbere na kũgucĩrĩria kũnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ gwata atongoria. Thutha wa kwamũkĩra gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata kĩama-inĩ gĩake ũmũthĩ, nake gavana wa kaunti ya Nyandarua Dr. Moses Kiarie Badilisha nĩ akorirwo akĩanĩrĩra kũingĩra kĩama-inĩ kĩu kĩa DCP. Jathani Kamau ni araikia ndeto ĩno kabirũ. Mtu yeyote akosee watu ya Mlima Kenya heshima, mimi nimejitolea, hata kama ni kukufa, hata kama ni kuhangaishwa. Mĩaka ĩrĩ thutha wa kũhagũrwo ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ngumo ya kĩũteti ya Gachagua ĩthiĩte na mbere kuongerereka. Thĩinĩ wa ihinda rĩu rĩothe Gachagua akoretwo agĩtetera kwĩ mũingĩ wa kĩrĩma, kũrĩa akoretwo agĩkĩng'ethanĩra na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki. Hata kama ni kufungwa jela, nitalinda heshima ya wakaaji wa Mlima Kenya na maisha yangu. Gũkinyĩria rĩu ngumo ya Gachagua nĩ yambĩrĩirie gũtamba ta mwaki wa nyeki, kũrĩa kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe yamũkĩrĩte magavana Irũngũ Kang'ata wa Murang'a na Moses Kiarie Badilisha wa Nyandarua thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP. Nilikuwa nimejaribu kuambia watu mimi nasikia masikio iko na kuwashawasha, wakajifanya waelewi. Juzi nikakuja nikawaambia green ni utajiri, hata hiyo wasikii. Nikasema wacha nikuje mwenyewe. Kwanza nimeambia huyu rafiki Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta wa Munyoro. Wajarua atumia ya akuru Gũtirĩ ũndũ marenda kũigua na nĩ marĩkĩtie. Gachagua nĩ akoretwo akiuga kwĩna maabitha nene thirikari-inĩ mareharĩrĩria kũrũga mwena wake. Saa ya kufika nyumbani ndio hii. This mountain, kwa sababu mimi naielewa, tukienda uchaguzi next year December hii, watu wakija Christmas tariki 23 na 24, wakifika watakuta maamuzi imekamilika. So mtu yeyote ambaye anataka kutembea na jamii, wakati ni huu. No na ũkĩrĩ ũguo kwĩna amwe a ang'etheri a Gachagua kuma kĩrĩma maugĩte gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma mathiĩ mwena wake. Because there's somebody who has decided he will say the person to be voted because they are my followers is so and so, and because so and so is not my follower, they should never ever get near power. Who are you? Are you a god? Kũringana na Kavinga wa Thayo kuma Mwea kaunti ya Kirinyaga na Liz Muthoni kuma kaunti ya Murang'a, Gachagua nĩarĩkĩtie gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa kĩrĩma na nĩagakorwo na uge mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Arokĩra o mũthenya akona maũndũ makĩrehe, na nĩkĩo tugaga ona rĩrĩa tũrathi ma constituencies, mũndũ arĩ gũcagũrwo nĩ Ngai ona mũgerie gwĩka atĩa, nĩ mũcagũre. Gachagua nĩ mũcagũre gũkorwo arĩ mũnene wa kĩrĩma. Nĩ andũ mamwĩtĩkĩrĩte, nĩ andũ monete njamba njamba atĩ ciana citũ cioragwo. Mũthuri ũcio nĩ ararũgama ta athuri arĩa kĩrĩkanĩro ngona itimũ arũĩre ciana ciake. Mũthuri ũcio ciana citũ cikĩhinyĩrĩrio biacara-inĩ nĩ arũgamire. Mũthuri ũcio ndaretigĩra ahũrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrutĩte mũkana wa mbura nene ya El Nino na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 10 kaunti-inĩ ya Kiambu. Anyiti itemi ngũrani nĩ mambĩtie mĩhang'o ya gũtheria matũra na kũhingũra mĩtaro ya gũthereria kĩguũ, na etĩkia a kanitha wa Anglican manyitanĩire na thirikari ya kaunti arĩ amwe a arĩa manyitĩte itemi mĩhang'o-inĩ ĩno. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mĩhang'o ya gũtheria na kũhingũra mĩtaro ya gũthereria kĩguũ no ĩrathiĩ na mbere mataũni-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ũkĩnyitanĩra na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie kũngania gĩko na gũtheria. Tũrahoya andũ aitũ arĩa mena biacara Gĩthũngũri na arĩa othe maikaraga Gĩthũngũri harĩa marĩ, tũkageria gũtheria o mũndũ harĩa arĩ, tondũ ũtheru wambagĩrĩria nawe mwenyewe. Gĩko kĩrĩa kĩingĩ nĩ maratathi maya ma naironi, koguo thirikari nene ĩngĩnina maratathi maya kaimana kũringana na watho, nĩ tũgũkorwo na environment itheru. Nĩ mũbango wanjĩrĩirie na kũnyitwo mbaru nĩ kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South, etĩkia na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya marĩa matũrigicĩirie ya kanitha ĩno magĩtongoria harĩ mĩhang'o ĩno matũũra-inĩ ma kũrĩa kanitha ciao itungataga. Atĩ ona madiocese marĩa mangĩ tuonie na tũnyitane na county government ona icio ingĩ, tũmateithie kũhingũra mĩtaro, tũmateithie kwĩharĩrĩria, tondũ kaingĩ tũkoraga tũteharĩrĩirie nĩgetha tweherie ikuũ iria cionekaga na mũiyũro. Kũringana na CEC wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria, thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra kũrĩa gũkoragwo ũgwati-inĩ wa mũiyũro rĩrĩa mbura yaura nĩ kũharĩrĩrie na mĩtaratara ya kweheria maĩ ma mbura marĩa macũngagĩrĩra ũgwati ũyũ ĩkarĩrwo. Tene kĩndũ gĩtagwo early warning system, agatwĩra atĩrĩrĩ haha rĩ hena gathĩna na hana korwo na thĩna, nĩgetha tũgathiĩ tũkarora thĩna ũcio ũrĩa ũhana. Mũndũ wothe wa Kenya angĩoera kana mũndũ wothe wa harĩa aikarĩte angĩoera wĩra wake wa kũtheria harĩa aikarĩte na kweheria gĩko harĩa aikarĩte, mũiyũro ona ũngĩũka ndũngĩkorwo wĩna mathara ta marĩa manakorwo hau mbere. Kambuni iria iheanaga ũtungata wa maĩ ma kũnyua matũũra-inĩ Kiambu nacio ikiumĩra gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩa kũmenyerera maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ, na onao makiumĩra kũnyita itemi wĩra-inĩ ũyũ. Na ningĩ matũmage marori magoka kuoya takataka nĩgetha igagĩtiga kũ accumulate na gũkorwo irĩ nyingĩ mũno gũkũ mastriti-inĩ maitũ. Maige kĩgĩna ti kĩrĩa gĩgũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ya ungumania, no nĩ kĩrĩa gĩgũteithia Mũkenya wa kawaida nĩgetha tũkorwo tũgĩikara mazingara mega, na mbura yoka yũke nĩgetha tũmĩgethe, we harvest the waters, tũtikerwo mbura nĩ ĩkura tũcoke tũgatangathĩrwo mbura ĩrakuire andũ, na nĩ tũrarĩ na ihinda rĩa kwĩharĩria. Maya mothe nĩ meharĩrĩria ma kũnyihia ũgwati wa mĩiyũro ya kĩguũ angĩkorwo mbura ya El Nino nĩ ĩkura, ĩrĩa ĩrathĩtwo nĩ mũrathi wa rĩera atĩ kwahoteka gũkorwo na hathara nene angĩkorwo gũtirĩ ikinya Rĩgũtacũkio mbere. Tuoe data, we convert that data, tutige kũmĩkaga assumptions atĩ taũni ĩna gĩko, tũmenye gĩko gĩkĩ okorwo gĩ Gĩthũngũri nĩ kiro cigana. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mũmbunge wa Gĩcũgũ Wokiri Gĩcimũ Gĩthĩnji nĩ arutĩte mũkana kũrĩ atongoria arĩa augĩte makoretwo makĩhĩmbĩria tabarĩra iria ikinyanĩirio nĩ thirikari nene. Arĩtie arĩ itũũra-inĩ rĩa Kongo wodi-inĩ ya Njũkĩ-inĩ hĩndĩ ya kũrugũria ũtambia wa thitima kũrĩ makĩria ma mĩciĩ 100 kũrĩa augĩte tabarĩra ya waki wa mũcibi wa Gĩcũgũ ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari nene. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Nĩ mũĩ ona inyuĩ mwero ũrĩa ũgumbagĩra matumbĩ ũgekara ũkiumaga matumbĩ-inĩ ũgĩceraceraga ũtĩtũrĩkagia matumbĩ maingĩ ũtũrĩkagia matumbĩ erĩ kana rĩrĩ acio angĩ makora. Mũmbunge wa Gĩcũgũ Wakiri Gĩcimũ Gĩthĩnji ũraugĩte mĩako ya barabara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na ũrĩa wĩtaga ta mũcibi wa Gĩcũgũ no ũrathiĩ na mbere kwa ibinda rĩrĩ gũkũ akĩũria atongoria matiganĩte matigakorwo magĩkama na thara wene. Tũracoka tũraruta gĩkosi kĩmwe gĩkĩ gĩkĩthiĩ na mbere ũguo kĩthiĩte ya kĩa mũtũgũ kwĩna kikosi kĩngĩ nakĩo kĩrambĩrĩria bandũ betagwo mũcagara nĩgetha andũ akarumanĩra mo matigekare mũno onamo makinyĩrwo nĩ rami naihenya icemanĩrie na kũu mbe rĩu barabara ĩyo nĩyo yakwa. Ici ingĩ ciothe andũ arĩa mwathurire thĩinĩ wa kaunti nĩ marũmĩrĩre barabara cianyu tondũ niũ ndĩ wakiri na nyendaga kwaria na kĩboto nĩgetha andũ matigoke makĩnjigagĩrĩra mĩrigo ĩte yakwa no korwa ndĩ na ũhoti wa gũciĩthondeka no ndondeke no rĩu mbeca cia national government maugire tondũ kaunti nĩ marabewa ciao cia kũthondeka mabarabara mekũthondeka barabara iria cia national government. Ekwaragia thĩinĩ wa itũũra rĩa Kongo thĩinĩ wa wandino ya Njũkĩ-inĩ na kũrĩa akorirwo akĩanjĩrĩria mrandi wa thitima ũrĩa ũtanyĩte gũkorwo ũgĩteithia aikari a Gĩcũgũ makĩria 3,000 gũkũ mũingĩ ũkiuga rĩrĩ rita rĩao rĩa mbere gũkorwo makĩona thitima. Acio angĩ mothe mathĩ mathure mĩaka ĩyo matiarĩ magĩrwo nĩ mamwĩkĩre thitima nĩ Gĩcimũ agekĩra. Nĩ niĩ ndokire ngĩona kwĩna andũ maremirwo nĩ kũmwĩkĩrĩra kende mwĩkĩrĩre na angĩkorwo bena maũndũ mangĩ matabingĩtie nĩ tũkũthiĩ na mbere tũgĩciraga tuone bũrĩa andũ mekuongerereka value kana nyongerere andũ akwa value na maendeleo. Contract ĩno ĩrarĩkabĩte ya Bakongo na Kĩtharani barĩa kĩa Ũmbũinĩ mũigua nĩ kũrekĩrwa. Gĩtũrĩtwa rĩrĩa kanjũ gatũraga kaigĩtwo getwo gwa Kongo twarĩ na thĩna wa thitima kumagia o gũciarwa nĩ ciabĩtũkĩrĩte gwitũ no tũtiagĩte tũkinyagĩra tiratũkinyagĩra no rĩu Ngai no kĩratũteithia tũragĩa tũna gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ twarĩ mathĩna-inĩ maingĩ mũno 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 ma gũkorwo twĩ ndumani. Riboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa wandino ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inoro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio metĩkĩre kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko na nĩ rĩtana rĩa anyiti itemi ngũrani ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kajiado Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko nĩguo kũgĩa na ũgĩ wa kwĩyandĩka na kũhota kũnina thĩna wa wagi wa mawĩra na ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo matanyihĩire 1,000 kuma thukuru-inĩ itiganĩte cia TVET kaunti-inĩ rungu rwa mũbango wa thirikari ya kaunti ũnyitanĩri na bengi ya KCB, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maugĩte ũyũ nĩ ũndũ kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ aya harĩ kwĩrũgamĩrĩra. These skills are very important, especially to our youth outside there, because they need a small capital and also it is hands-on. This means that they are going to use the basic skills that they have been trained. At the same time, the companies within Kajiado County, they are able to absorb them because they have what it deserves. We have seen the impact of these hands-on skills on the youths. We have seen life testimonies of people who have employed themselves and also employed others. As graduates, you are now equipped to become innovators, entrepreneurs, and skilled professionals who will create jobs, improve livelihoods, and strengthen our industries as has been seen by the testimonies we have just had here. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akiuga harĩ bata ikundi itiganĩte gũthiĩ na mbere na kũhũra njeki mathomo ma kothi ici, kuona nĩ ũndũ ũrateithĩrĩria ona kwarahũra matũũra matiganĩte na marĩa hau kabere matarakoragwo na andũ mena ũhĩgĩrĩru wa kothi cia moko. We are happy that now everywhere in the county we have those services available because of this kind of training. Not only the services are available, but young people are thriving. You know, when you see a young lady that did tailoring now having a uniform shop, you know, creating, providing services that before people were getting from Kiserian, now available in Endasopia, more than 80 kilometers away, then we can really say that this program has become successful. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na riboti ĩyo ya Wacuka wa Kĩarie nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro macio maitũ ma hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria, ririkana ũmũthĩ twakũrehera mohoro maitũ gatene nĩ amu ihinda-inĩ rĩa ndagĩka cigana ũna nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ũmemerekia wa mwanya kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.